Hi, yeah, hi. Good evening. Ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ, na karibu sana harĩa hothe ũratwamũkĩra. Na mũno mũndũ ũcio rekahoria ngari, tondũ kũhoria ngari nĩ kũhoria studio. Aikare kĩnyitagwo moko nĩ akũhoretie. Mũngĩtwaga. No, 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 economy nĩ ekĩte economics ata kũrigwo ngari nĩ kĩmwĩrĩgire kũhoria nĩ maguta, acoke akore nĩ ahoria studio. Anyway. Agĩthiĩ kuoywo rĩrĩ. Yeah. Agĩthiĩ kũrogotwo handũ. Ndakwĩra ũguo. Anyway, karibuni sana. Anyiti itemi. Good. Stakeholders. Oh, itemi rĩtagwo stake. Ĩ, itemi nĩ stake. Yes, koguo anyiti itemi othe aya matũrũmagĩrĩra na matwendete na Sifira Blessings. Karibuni sana. Ĩ, kwero the mũtungatĩri. Ya, ti bara. Nĩ kwega biũ. Guo tugaga. Na onokorwo tũkoragwo kwega biũ to maũndũ no maragĩthiĩ na mbere makĩhanĩkaga. But we have everything, every reason to give thanks. Nĩguo, that's good. Cokagia ngatho. Na We have atĩ every reason to give thanks. To give thanks. To give thanks. All right. Na kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ amwe nĩ gũcokia ngatho nĩ tondũ maita maingĩ maũndũ matinaikara ũrĩa kwendaga, kana gacĩra gatinagĩũka ũrĩa kwendaga. No maita maingĩ nĩ ũgeraga gacĩra karĩa ũtekwendaga nĩgetha ũkinye kũrĩa ũrabangĩirwo. Gacĩra ũkaremwo nĩ gũcokia ngatho. Ĩĩ, ona kũrĩa ndũĩ ti kwega. Kũrĩa nĩ kũritũ mũno tondũ no wĩrũme. Kũngĩhĩtia ũkĩrĩa wĩrũme rĩ, no ũmene irio no citigĩre kĩrumi na uge nginya ũgakua ndũkarĩa rĩngĩ. Ũgĩkue mũthenya ũcio tondũ no wakĩhũta. So sometimes nĩ twaga gũcokia ngatho tondũ maũndũ maritũ. But ũngĩhota kũmenya kĩrĩa ũharĩrĩirio, you have every reason. Nĩkĩo maandĩko moigaga thĩinĩ wa maũndũ mothe cokagiai ngatho. Cokagiai ngatho. So I thank God. Igũrũ rĩa maũndũ marĩa mangĩ mothe. Ĩĩ, ona gũtariĩ oro ũguo. Ona kũhana ũrĩa kũhana. Find a reason. Ona gũtarĩ kwega. Ona gwĩ kũritũ. Ona kuoma. Ĩĩ, ona wĩ mũharu. Ona wĩ mũrwaru. Cokia ngatho. Na nĩnjĩkĩte kwĩra mũndũ ũngĩ bani thĩinĩ wa ũndũ wothe barũthi, in every bad case, there's always a worst case scenario. In every bad case, there's always a worst case scenario. Thĩinĩ wa ũndũ wothe mũru, nĩ kũrĩ ũngĩ mũru makĩria ũngĩhanĩkire. So you are not worse off. Ĩĩ, ona mũndũ angĩwoinĩke magũrũ, no agwe akue. Ũgĩcokia ngatho tondũ ndũnakua. Ũgĩciria ũguo. Ndũngĩcokia ngatho tondũ ndũnakua. Ĩĩ, nĩ angĩkorwo nĩwoinĩka magũrũ rĩ, ndũgĩcokia ngatho tondũ ndũnakua. By the way. Ĩĩ, ona angĩkorwo ndũrĩ wagĩa mwana rĩ, andũ tumia magĩte mwana ũgati Reverend, niĩ ndirĩ mwana. Njokie ngatho nĩkĩ? Cokia ngatho tondũ ndũrĩ mwana, tondũ korwo ũtarĩ mwana na arĩ nacio cigĩkua agĩthika. Korwo ndarĩ mwana arĩ na mbĩrĩra, we ndũrĩ. There's always a reason to give thanks. No mahĩtia maitũ. Na ndĩrabani ngwĩre on the other side, there's always a reason ya kwaga gũcokia ngatho. Harĩ o gĩtũmi. Ũngĩenda gũcaria gĩtũmi gĩa kwaga gũcokia ngatho, no ũkĩone. Harĩ o gĩtũmi ũngĩetha. Kĩigane. Kĩigane biũ. Na wathima wone, mũndũ nĩ mũgie nĩ Ngai. Na wone ona Ngai ũyũ ndegũbata ngatho. Na Ngai ti mwega, na gũtirĩ mũndũ angĩteithĩria. He mũtumia wĩrĩte kuo kanitha-inĩ. Ĩĩ, ngĩmũhoera. Kĩnja ĩĩ mũtungatĩri, mwaragia ũhoro wa Ngai, no nĩ okĩte kuona ũndũ ũyũ, arũme no arĩa amwe. Na Ngai. Nĩ makuhanagĩrĩrio Arũme no mũno. arĩa amwe. Arũme na Ngai ndũĩ no arũme. Arũme no arĩa amwe. Na Ngai nyonete ũũ, ndarĩ mũndũ angĩteithĩria. Angĩkorwo ũcio nĩ nyina wa Maina, nĩ ithe wa Maina arakuire. Ĩĩ. O rĩ Maina kaingĩra secondary, arakua ithe. Nĩ ndarekire karĩkie form four. Ĩĩ. Ndarĩ mũndũ angĩteithĩria. Aramuoire nĩkĩ? Amukuaga warĩ kĩ? Ĩĩ. Nĩ wake, nĩ wake mwana areka tũciare. Menya ndakona ithe mũkũrũ. Nĩ wake mũthuri eka tũhikania nake. Akĩmenya nĩ agakua atanaciarwo nĩ mũriũ. Harĩ ũngĩcaria gĩtũmi gĩa kwaga gũcokia ngatho, ndũngĩaga. Kũrĩ ũngĩnengerwo ngari nene, no wage gũcokia ngatho. Nĩ maguta kũgĩa goro na economy. Ĩĩ, nĩ yake Ngai araneaga nene ũguo, kabangira nĩ kanini, gatiga ũguo. Ngai ahe gakari oro ũguo rĩ, nĩ kanyuaga. Ka V6 kanyuaga. Ndambire kũnegena. Onokorwo nĩ gateng'eraga na maũndũ maingĩ. Atĩ atĩ gatinyuaga ona thaa icio Ĩĩ, no ũguo kanyuaga kanyuaga. hĩndĩ ĩyo. Ĩĩ, no kanyuaga. Ũngĩthiĩ gũtara mũnyuĩre wako rĩ, no ũkue ngoro. Andũ, mũndũ ũngĩ agĩkena atĩ ndagĩa nako, rĩu maraigua atĩ wĩ nako. Akorire hĩndĩ ndarĩkia kũnegeria Ngai. Nĩ yake aranea akĩmenyaga atĩ generation ĩyo ĩrabuatire ciothe nĩ hybrid. Nĩ yake ndĩragũraga. Nĩ cia gũthima iria irokaga. Ĩĩ. Atĩ ona ijamu-inĩ ũguo, ĩhoragia cylinder ciothe. Ĩgatigwo tu ĩkĩranina kamwaki Ĩngĩnyua. ka betiri. Ona wahinga mburĩki ũteng'erete, ũrugarĩ wa mburĩki handũ ũnine padi, ũcanjaga betiri ya hybrid. Arĩa magũrire cia hybrid hĩndĩ ĩyo tũtagũra 19 tũkinya 2020 makĩgũra hybrid. Thaa ici cioimire pure electrical. Ateke tokeni cia 300 nĩ wathiĩ Nyĩrĩ. Ũkoria Ngai nĩ yake ndagũraga. Na he mũndũ ũroria no akenire nĩ kũgũra ngari mũnini. Na angĩ maroiga nĩ yake ndagũraga. Andũ macemanagia ũguo. Nona Saturday barothi. Ndi twaria ũhoro wake. Nona Saturday ũrĩa ũngenagia. Ngari-inĩ ĩmwe kiuma Nyamakĩma na ĩngĩ yumĩte Murang'a metumĩke tondũ nĩkuo gwitũ. Cicemanagia Thika Blue Post Saturday rũcinĩ. Ĩmwe ĩna mũhiki ciarĩte mũcabara ingĩ thutha. Ya mũhiki haha mbere akuĩtwo wiki ta mwĩrĩ. Nĩ ngari ya mũhiki hana hasi. Hana hasi. Teko ya ndereba tu na mũhiki. Ona rũgamĩrĩri makuo nĩ ĩngĩ. Ona mũthuri akorwo nake na yake. Arĩa marohithanio mathiĩ hamwe. Kĩambĩrĩria mũhiki akĩgĩra. Magĩthiĩ photoshoot rĩ. Mathiĩ hamwe. No mbere ĩyo magĩũka me mĩcũgi. Akuĩtwo ta coffin ta mwĩrĩ. Wa mũhiki ndũngĩrigwo nĩguo. Ndũngĩrigwo nĩguo. Ĩ nĩ ũrĩrĩ ũkĩra mũndũrũme. Nakĩo ĩtagwo ũhiki nĩ ũtanagĩrwo mũhiki. Wĩtagwo ũhikania. Arũme no arĩa amwe mataragio na mbũri. Ũhiki. Tondũ mũhiki nĩ ũkoragwo akĩrĩa. Ndona nginya mũhiki ndwĩkĩra nguo ta ciake. No mũndũrũme mũndũrũme nĩ ekĩraga ũndũ ũmwe na arũgamĩrĩri arũme. Na wathiĩ wega. No mũhiki mũngĩkĩra ngaũni inyuothe mũrangĩte crash. Mũndũrũme angĩthiĩ njaga nĩ fashion. Hi arekire mwega ĩ. Torĩa wa Edeni arĩ nũi. Yani arũme matikoragwo mena mathĩna maingĩ. Matararuo na nyamũ. Ndangwĩra ũguo. Ngoiga atĩrĩrĩ barothi kĩra ndũkoe. Mũndũ gwĩtwo mũhiki rĩ. Yes. Akiumagara e ũguo na ũthingu wake. To mũhiki makĩhikara mũno ũthingu wake nĩkĩo kĩa nguo ya hoiti. Ena ũthingu wake. Mangari yumagarĩte na mahũa na mbaruni. Na twĩrĩtu haha thutha. Mwena ũrĩ na womotho na best lady. Maikarĩte ũguo na ndereba. Best lady haha mbere na ndereba. Kwĩ haha thutha twĩrĩtu mwena ũyũ twĩrĩ twĩna mahũa. Me barabara ĩthiĩte nĩ ta Jesu agĩcoka. Ako nginya akĩrĩra kĩra Ngai ũmũthĩ ngũrara gwakwa ti kwa mami. Ũmũthĩ niĩ ngũrara ta mami. Ngũrara ta mami. To gwakwa nĩ ta mami. Ngũrara ta mami. Thĩna ũyũ wothe wa mathĩna marĩa mami anonio ndamambia. Ithuĩ ngũmonio o ndĩkeneire. Kaba ngarĩ kuga mĩeri 9 o ndĩkeneire. Agĩbanga na gĩkeno kĩu thaa icio makĩhetũka Blue Post. Mũharũrũko wa kuma Nairobi Blue Post. Makĩharũrũka ũguo tiga njĩra ya Gatanga. Nayo ĩngĩ ĩ harĩa Kakuzi ĩkĩharũrũka akĩinũka. Ũngĩ mũhiki arateirwo hwaĩ ena mbĩgĩ gakĩũra na ũkĩ ũngĩathiĩ kũhika macemania njĩra cui oka na rori ũyũ athiĩ kũhika ciake no nginya ikuo nĩ rori ena rori ũmwe ena rori orĩte na indo ũngĩ ena personal akuĩte indo athiĩ kwambia maica nĩ ũrĩa aronire gwĩkwo nake ũrĩa ũkĩga Ngai mũira cũcũ nyũtũ o cũcũ nyũtũ Ngai mũira kagire tũraga tikahika arũme nĩ nyamũ ĩno arumĩra arũme haha ũmwe akĩmwĩta sweetheart ũngĩ amwĩta nyamũ ĩno makahĩtũkana ũguo. The only difference nĩ kĩnyamũ gĩkĩ kĩgayanĩtie barabara. Ngai rĩu cihũrane mathiĩ Jesu acoke. Koguo reke ngwĩre ũngĩciria ũguo Saturday nĩ kũrĩ mũndũ ũcokagia ngatho tondũ nĩma kwa mũrũme. Ngai ngome ĩyo Ngai kaba kaba tange arorera arohuka arothira ona ciana icio akĩrumanaga ciugo itangĩhota kũgweta tondũ mingĩ-inĩ akĩrumanaga Ngai wa matu-inĩ nĩ wega kũruta kwa ngome ĩyo akahĩtũka hua na ũngĩra Jehova Ngai wa matu-inĩ nĩ wega kũruta kwa mami ũkahe mũthuri ũmwe athiĩte kwa nyina oimĩte kwa mũrũme ũngĩ athiĩte kwa nyina athiĩte kwa mũrũme mahĩngĩcanaga ũguo ũmwe nĩ gũcoka ũngĩ nĩ kumagara na erĩ makoragwo makĩrĩra ũmwe akĩrĩra maithori ma gĩkeno oi nĩ wahika wanjirũ witũ ũyũ ũngĩ Ngai wa matu-inĩ ko ndiracoka wa kĩrimũ ta kĩu maithori cua kĩu kĩmũndũ kĩngĩra njĩra nĩ ngoma ya mũndũ mũthenya wa ndekire ona ũhiki ndiũĩ ndakĩrutĩte ũraihũrwo nĩ nduma nene mũthenya ũcio ũramenwo gĩko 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 nĩ yaya mararumanĩra barabara gatagatĩ-inĩ ũguo ũngĩagĩcokia ngatho gĩcicio mageithania wathiĩ kũ ngoma yani mũthuri agũkinyĩrĩte arora kũrĩa wathiĩ ũgĩte wathiĩ kũ taima kwa ngoma ĩyo agũkinyĩra ona ndũnathiĩ kwao ũre we ũthiĩ kũrĩa ũgwĩbanga we ona ũyũ ũrora angĩheo kanya arie na ũrĩa ũrahika mangĩaria maitho maũndũ different mũno ĩtagwo thĩ. Guy. So on that reason, on that foundation, no one there's a reason to give up. Yes. And there's a reason to say thank you. Kĩhiko nĩ kũrũrakia guoko akaruma Ngai. Ũngĩcaria gĩtũmi gĩa kũruma kĩhiko no ũkĩone Saturday rũcinĩ. Of course. Ũrakiuma kwa mũrũme. No ũngĩcaria gĩtũmi gĩa gũtĩa kĩhiko no ũkĩone Saturday rũcinĩ. Saturday ũyũ ũkĩhika. Koguo wokĩra rũcinĩ ũguo ĩ no ũrore mwena wa arĩa marora na mwena wa arĩa marahika. We nĩwe ũgũ choose mwena ũrĩa ũkũrora. Ũrĩa ũgũcokeria ngatho. Nĩ perception. Then I call it perception. We call it an attitude of gratitude. Hey, kaĩ njarie gĩthũngũ kĩingĩ. Ĩ ndigwĩthiri mũkũ. Ngoro ya gũcokia ngatho yumanaga na ũndũ wa ũhoro ũtwaragia ũhoro wa kĩ sorry itũingĩra na tũkambia kwaria tũtete andũ karibu Bomageithie. Tumenyaga nginya no Bomageithie. No host na no host no hostess. Abomageithie. Ũndekere andũ a Ngai. Nĩndĩmwendete. Ũhoro ũyũ nyuma ta gĩthũkũ. Mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ, thank you so much. Waconoka warigwo kũmena no ũkũmageithia. Ĩĩ ndarigwo ngũmageithia ta gatagatĩ-inĩ. Ndege Kinya mũndũ woka thaa ici akũrigwo atĩrĩ, okay, ithuĩ ndiakora mwĩ gatagatĩ-inĩ. nĩ ta kwĩra andũ karibu mwĩvoi. Have your decent. Na poleni sana karibu arĩa maingĩrire. Ndainya maiki ndarigwo nguga atĩa na tondũ nĩrĩrire rĩ. Ngai. Atĩrĩrĩ, Ngai atuta twĩna twĩ barũthi handũ haha nĩ hakanaga, it's like a hot seat. Dynamic duo. Ĩĩ. Mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ, Ngai akũrathime. Karibu sana. Nĩgetha twarie icigo igĩrĩ. Njĩtagwo Reverend John Mũrĩithi wa Ndirango, ndĩ mũhonoku Kristo wa Ngai nĩanjiguĩrĩire tha na akahonokia. Ndungataga mwena wa Nyĩrĩ, kanitha wa JCM, Jesus Christ Compassion Ministry, rungu rwa wa Bishop, Bishop Ben. Na twĩ haha nĩgetha tũteme merĩ, nĩgetha tũthiĩ handũ haraya. Tondũ ciugo igĩrĩ kana kĩmwe kĩarĩtwo thĩinĩ wa Ngai Yes. nĩ gĩtwaraga mũndũ matukũ maingĩ. And we believe, oya karamu, karatathi, na wĩtĩkĩre gũcia. Ũhoro ũyũ tondũ nĩ ũmenyire, korwo nĩ ndagire gũcia ndũngĩamenya. Angĩkorwo ndagĩcia wateithĩka ũkene rĩ, na ndũgĩcia na mũndũ ũngĩ. O ũguo tu. Ti mbeca, ti mũhothi tũretia, only one thing, share with somebody, nĩgetha mũgambo ũyũ ũkaguna makiri ma andũ. Kũrĩa ndaiguire ngĩaga gũkira naguo, na ndũgatuĩke mũkarĩ. Share na mũndũ ũngĩ, subscribe, twĩ haha gũtũra Barũthi wa Thayũ, ĩtĩkĩra gũtonya haha no ũtuĩke kĩrathimo he mũndũ ũngĩ, ũrĩa gũtuĩkaga kĩrathimo. Nake Ngai atũrathime tũrĩ othe. In Jesus name. Karibu sana. Good. Kengaribisha andũ erĩ atatũ. Yeah. Nĩgetha twambie wega ĩyo yuma intro. Ima intro. Geithĩka Sifira Blessings, Regina David, Mary Kearie, Laura S. Jones, Gladys Maina, Daughter of Zion, mũndũ wĩtwo Susan Ostergaard, wa Moyo Rainberg, Gladys Maina, wa Ngoi Ndũng'ũrecho, othe nĩ marĩkĩtie kũingĩra gũkũ na nĩtwamakaribisha o rĩngĩ. Ĩĩ. Good. Yes. Rĩu rĩ, wenda twarie ũhoro wa kĩ? O hau tũkũgerete. Niĩ na ngũkũria kĩũria kĩhũthũ. Hau twakegera. Ĩĩ. Ĩĩ. No nginya ũcokie ngatho. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu no rĩu. No nginya. Is it a must? Nĩ thirĩ. Ngai kandimandaga gũcokerio Ngai. Is it a must? Akũhe agĩkũhe. Ĩĩ. Karĩ kũgũra twagũraga. Ĩĩ. Nĩgetha ũkĩrathimwo nawe ũcokie ngatho. Karĩ trading. Ĩĩ. We ũkĩrĩ mwana wake. Ĩĩ, karĩ o mũhaka. Ta rĩu mwana waku rĩ. Ĩĩ. Wamũhe ta rĩu wamũkĩra na kĩndũ rĩ. Ĩĩ. No amũkĩra na gatoe. Ndiarĩhire bithi mũthenya Nginya ũngĩ. acokie ngatho. Maticokagia. Ona gũciarwo. Mbere nĩnegenaga mũno, kwĩ ndĩranegenete mũno. Ĩĩ. Na ndĩranegenete mũno nyambĩrĩria hau inegene-inĩ. Nĩ ũndũ wa birthday. Birthday kũ celebrate yo. No ĩra congratulations. In fact nĩ It should be the mother. mother ĩĩ by the way nĩ mami. Na nĩkĩo tũma andũ atĩrĩ, haiya, Barũthi, it's your birthday, congratulations, nĩ gwĩka atĩa? Gũciarwo ta gwĩkwo ũndũ, gwĩka ũndũ, gũciarwo ti gwĩka ũndũ nĩ gwĩkwo. Ũrĩa wacigũciarire. Gũciara rĩ, waciarwo rĩ, ti ũndũ wekire. Ũrĩa Nĩ wagũciarire. gwĩkwo ũndũ wekirwo we. Ĩni. Ũrĩa wagũciarire. Ĩni. Nĩwe wĩna birthday. Ĩni. Akĩona celebrate gũciara. Mũthenya na birthday. Wahingũra biacara rĩ. Nĩrathũkia maũndũ maya. Nĩ ndakaraga mũno. Nĩgetha rĩrĩ rĩu matige gũtũtanga mũno. Ũrĩa wagũciarire. Kĩa Nĩwe tũma- ũrakũngũĩra birthday. Ĩni. Tondũ nĩwe wagũciarire. Akĩrĩ wĩra arutire agĩka She ũndũ has mũna. something to celebrate. Ũngĩthiĩ kwambĩrĩria kĩhiko rĩ, arĩa mekaga anniversary rĩ, ti nyũmba ĩkaga anniversary na makeki na itĩ. Ĩĩ. Nĩ ũrĩa wahikania ĩkaga anniversary. Yes. Na ti pastor ũrĩa officiatire. Nĩ inyuĩ mwekire ũndũ mwĩkaga anniversary. Rĩu nyina ũrĩa wagũciarire rĩ, akauga ũkorwo atĩrĩ, haiya, no akuire mĩeri 9, ĩĩ, karoheni chwa. Ndwarutire ihu, ĩĩ, karoheni chwa. Ndworagire, ĩĩ, karoheni chwa. Ĩĩ, na gĩkĩtiga, ĩĩ, karoheni chwa. Ĩĩ, ũgĩthũka magũrũ, ũkĩimba magũrũ, ũgĩtahĩka, ĩĩ, na ndwakuire, ĩĩ, karoheni chwa. Ũgatara milestones. Gũciarwo milestone ĩrĩkũ? Ũgĩtindĩkwo nĩ nyũkwa karoheni kandũ. Akĩrĩ nyũkwa watindĩkire. Wakirĩtie ũguo ta kĩonje ũciarwo. Hey, push! We ndwapushaga kĩndũ. Rũhĩ chwa, thirĩ. I'm getting offended. Ũgatũma mũndũ Ingacio ainducwo. ĩno tũinũke. Nginya kũinducwo. Agatha cindano ya ruo. Ongererwo ruo. Ũgatũma mũndũ atemwo. Ona tiga nginya gũtemwo. Ĩĩ. Ĩĩ. Mũndũ akĩgana rũri, nĩ tarĩ mĩkora ĩramũkuĩte ĩkamũ abduct. Agatemwo nda sure akarutwo mwana. Mũtumia ũcio nginya nĩ kũgathĩrĩrio. Na nĩkĩo wona Mariamu nĩ gũciara Jesu etirwo mũrathime kũrĩ aka othe. Ona Jesu nĩ araga Mariamu, maitũ wĩ mũrathime. Mamwĩtaga ngatha kana nyatha kana kĩ. Because she gave birth, she delivered. She was told congratulations. No thikũ ici wonaga nĩ mwana ũrerwo, Kai, you are born today. Congratulations for what? Ona ũngĩgĩkua. No mamu wanyu Ona ndandimandaga. Ona Kwĩrwo nĩ wega. ũngĩciara mwana, mũtumia angĩciara mwana rĩ, Ĩĩ. mwana ũcio ũcoke aciarwo, mwana ũcio ũcoke akue rĩ, ĩ nyina ndaciarire, Ĩĩ. ĩ ti mwana ũregire gũtũra. Ĩĩ. Ngatho ciraga gũcia mũtumia. Agĩkorwo congratulations na pole. Karo mũhaka tu mwana aciarwo congratulations. You never achieved anything. Ko tũgĩcio ũhoro wa ngatho rĩ, ngatho ciumanaga na achievement and milestones. Na nĩ ngũkwĩra maũndũ matatũ kana mana mana magĩrĩire mũndũ acokie ngatho. No nĩ kĩũria wanjũria. Ngai andeithie mũno agĩrĩire kũnitame. No nginya. Rĩmwe nĩ nyumaga nja ya topic. Kuo ni moderate me. Tũke haha. No nginya. Zeta ma. Ngatho nĩ kĩrĩa kĩndũ gĩtuĩke no nginya rĩ, no magakorwo hena watho na kĩndũ gĩtagwo entitlement. Ta rĩu no nginya ũrĩhe igoti. Ĩni. Will you like it or not? No nginya ũrĩhe igoti. No nginya ũrĩhe igoti. Na warĩha igoti ũgĩe na power to demand. Na no nginya ũrĩhe thirĩ. Ĩni. Kana wohwo. Tondũ warĩire kĩrĩa warĩire. Yes. Ĩni. No no nginya ũcokie ngatho. Na ũngĩaga kũrĩha thirĩ, no ũtahwo. Waga gũtahwo, no wohwo. Waga kuohwo, no ũragwo kana ũnyitwo ũgateo. No nĩ thirĩ ũrarĩha. Ta rĩu ũngĩna thimũ ĩno yaku rĩ, ũmĩhe rĩ, no nginya njokie ngatho. Why? Why? Wakĩhe? It is my choice. Yes. Ĩthĩ nducire gũkũhe gũkũnengera thimũ. Ndagĩthiĩ kũdemand ngatho nĩkĩ? Nawe ndũkũnjĩtĩtie. Gũthiĩ ũkore mũndũ handũ aikarĩte thĩ ũguo acũngĩte, ndarĩaga kĩndũ na nĩ mũhũtu. Ũmwĩre nini ni mbaya? Akwĩre ni njaa. Okay, no thiĩ. Sawa. Coke coke. Hebu shika hii ukule. Akĩoya ambie kũrĩa. Hauna asanti, ilikuwa wapi? Ni ndio wetetie. Wewe ũragena kũne. Kogoro Nĩ we wĩra ũhe. Ĩĩ, wewe ũhe coka ambie kũdemand. Niĩ ndimandire irio ciaku. Aca, ũrakĩndimandi ngatho nĩkĩ? Akĩrĩ kũgũra ndagwĩra, ndagwĩra. Ndagwĩra mũndũ wĩna ngoro njega. No nginya. Njokie kĩũria kĩu. No nginya. Ĩĩ, ngũona nawe nĩ wa majoini. No nginya. Ĩĩ. Kĩrĩa gĩtũmaga ũngĩnengerwo kĩndũ nĩ mũndũ akũnengere. Na nĩkĩo twaigua atĩrĩrĩ, gĩthũngũ nĩko, mũthũngũ ndarĩ na ngai yake. Acha, mũthũngũ ndarĩ na ngai yake. Nĩkĩo matarĩ mũtugo, nĩ mathiaga njaga, ona gũthiĩ mathiaga njaga rũraya na kĩ gĩothe. Matirĩ mũtugo mũingĩ. No ithuĩ African culture nĩ tũrĩ mũtugo. Na nĩ tũrĩ nginya ngai witũ twaragia ũhoro wake. Gĩtũmi kĩa ũhoro ũcio wa ngai rĩ, nĩguo tũmaga tũmenye to ngai nĩ mũgai rĩ. Nĩgetha waneo kĩndũ rĩ, nĩgetha ndũgatue wĩna entitlement rĩ, ũkenyihia ũgacokia ngatho. Do you know one thing? Ĩndĩ ĩyo nĩ ĩkũabsorbaga, nĩ ĩkwehagĩria kĩndũ gĩtagwo kĩrumi, kana kĩndũ gĩtagwo ũkombo. Ũhoro wĩgiĩ slavery kana penal servitude, ũhoro wa gũkorwo atĩ wĩ kĩoho, tondũ reke ngwĩre barũthi, you don't give thanks. Mũthũngũ nĩ ahĩtĩtie kuga give thanks. You don't give thanks. You return thanks. Kũheana ngatho nĩ gũcokia. Nĩ ahĩngĩcire gĩthũngũ. Ĩni. Gĩkĩaga kũingĩrana na Gĩkũyũ. Athũngũ tondũ matirĩ ngai wao rĩ, nĩ mathiaga nginya menjaga na ciana matirĩ nginya rika rĩ. Sio no moige give thanks. You return. You return thanks. Gũcokia ngatho. Kurudisha. Shukrani. Na ĩkorwo nĩ gũcokia rĩ, ũcokagia kĩrĩa. Hey! Ũcokagia kĩrĩa gĩ kĩa mwene. Ũcokagia kĩrĩa gĩa kĩ? Kĩa mwene. Gĩ kĩa mwene. Koguo ũngĩaga gũcokia kĩndũ kĩa mwene rĩ, wĩ mũi? Mũici. Good. Nĩkĩo twanyitana nawe. Ndĩkire gũcokia kĩũria. Koguo nĩ wega. Nĩ kĩhoto gũcokia ngatho. Nĩ tondũ waga gũcokia, gũcokia ũcokagia kĩndũ kĩene. Ũkama atĩrĩrĩ, nengera kĩna nĩ ngũgũcoke? Nĩ ngũgũcokeria. Nĩgetha ũkorwo kĩndũ gĩtagwo even. Thĩinĩ wa nyamũ ĩtagwo twĩkaga kĩrĩa twĩkaga maũndũ ma thitima rĩ, nĩ twĩkaga programming, nyamũ tũtaga microprocessor systems. Twĩkaga maũndũ ma programming ya computers. He kĩndũ tũtaga even parity. Nĩ nyamũ ciĩtagwo kĩrĩa binary numbers. 1 0 10 k k k k. Ũhoro wĩgiĩ kũiganania rĩ, nĩ we wĩke na niĩ njĩke tũiganane. Ndũcokagia ngatho ũgune mũndũ ũrĩa, ũcokagia ngatho nĩgetha ũheo kĩhoto gĩa kũrĩa ũtegũtinda ũkĩrorwo. Ngĩ? Ũngĩthiĩ kũnengere kĩndũ ũguo, barũthi. Ngwĩre ke gaka, nyita kacuma kau. Woe na ndwarie koima gaku. Ndagũcokeria. No korwo gatiuma gaku, ngũnengere no gakwa. Nginya ũnjokerie ngatho, ũnjĩre nĩ thank you. Koguo Nĩgetha rĩrĩ, nĩgetha menye, nĩgetha ũmenye atĩrĩrĩ, wanjĩra thank you, ta niĩ ndiakũnengera ũguo. Wakira nako rĩ, no ngwĩre, ĩĩ, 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 rete. No ingĩkwĩra nĩ thank you. Ngwĩre, ngwĩre, ũnjĩre Thank you. Ũmĩrĩ wanjĩra nĩ thank you, watũma ndĩcirie, mũndũ ndekũnjoke. Tondũ nĩ arĩha. Nĩ njĩra thank you. Ĩĩ, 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 tiga ũkũhe. Nĩ ũhũthĩre ũcokie. Koguo Ũngĩhe ngatho nĩ mandatory. mũndũ nĩ thank you rĩ, akwĩre welcome rĩ, kĩndũ kĩnini nĩ wagĩa na ownership na nĩ wagĩa na entitlement. Koguo Ngai angĩkũhe, Ũkire ũrege gũcokia ngatho. No aiyĩre, tondũ no gĩake. Ngwĩre kaũndũ barũthi. Na nĩ wĩagĩrĩte cigana we? Agĩraga mũno. Ũtũmakia. Nĩkĩo mũtũra mũnegenaga. Ngai akũne kĩndũ thikũ igĩrĩ atĩrĩrĩ ngũmakie barũthi-inĩ nĩ ngũrũgama na igũrũ. Ah, ndĩ mũrĩu nĩ ũhoro ũyũ. Ngũkenie kaũndũ ke haha. Mũndũ wa mbere kwa gũcokia ngatho etagwo Adamu. Adamu gathuri nĩ ngwenda indo ici. Adamu rĩ aheirwo mũka wa kũgwĩra. Ndoihire. Imagine gũtirĩ handũ arirwo nĩ kĩrĩa. Gũtirĩ handũ arirwo nĩ rwagĩ. Kũgwĩra. Gũtirĩ handũ arũgamĩte ũguo mairo inya. Nyahururu. Eteire mũhiki oke. Gũtirĩ andũ acio ma mboco. Gũtirĩ ndarĩrĩirwo nginya bĩa. Mũndũ ũcio ndoĩ thogora. Bĩa ndĩarĩirwo. Reke ngwĩre ũrĩa ũrĩrĩirwo bĩa. Wĩna kĩhoto ya kwĩra Ngai. Nĩ ciarĩirwo. Ndũkaheo tarĩaga. No agĩa na entitlement no warĩha. Adamu ndacokirie ngatho. Ngai akire akĩona boy ĩno ĩkirĩte ũguo. Na tondũ yarĩ ndũrĩka fulani. Na Ngai arotũheria ngoro yothe tũgĩtũrĩka. The spirit of entitlement ĩtũmaga mũndũ atuĩke ndũrĩka. Na watuĩka ndũrĩka ũtuaga kĩndũ gĩothe nĩ gĩaku nĩ kĩhoto gĩaku. Tũcokagia ngatho. Mũndũ ũcio no akũgere ngero. Ngai akĩrora Adamu akirĩte ũguo. Akĩona nyamũ ng'ombe, hena ndegwa na hena mori. Handũ here Ngai he, kiuga nĩ sawa. Ndona wenda kũnduta. Nyamũ niĩ ngũhoyaga na ngĩkũgocaga. Iria wacihe nginya hĩa. Niĩ ndirĩ rũhĩa. Wahe njũkĩ mũguĩ. Niĩ ndirĩ mũguĩ. Gũgĩũka nginya nyamũ ũtukũ ndingĩmĩratha na mũguĩ. Akĩambia gũcokia. Na ndegwa ĩyo gũtirĩ ũndũ wĩkagia ndĩmaga mũgũnda. Na ndĩgũcokagĩria ngatho. Ni thaa kenda ciegera ũkaha gũcokeria ngatho. Ĩno gũtirĩ ũndũ wĩkaga. Ũcoke ũmĩhe mũka. Wĩtagwo mori. Nĩ ciaciarana ciurĩte gũkũ. Niĩ ndirĩ. Atĩ Adamu akĩona ndarĩ nayo yake ĩhana take. Arora thenge hena harika. Arora ndũrũme hena mwatĩ. Arora nyamũ ya njamba hena yanga. Arora we nĩ wa njamba. Akĩcaria nga akĩmĩaga. Handũ ha kwĩra Ngai he. Ndahoire Ngai ambirie gwĩcokia. Na mũndũ wa gwĩcokia ũngĩmũhe kĩndũ ndagacokia ngatho. Ona mũthenya ndĩrenda kũmũruta ũndũ fulani. Ũngĩthiĩ ũkore mũndũ wa gwĩcokia, hĩ tũtithiaga gwitũ Christmas, ndũheaga kĩndũ, hĩ ũkoragwo na mbia, ũrĩaga ũrĩ o wiki, ndũngĩhe mũndũ wĩra gwaku kambuni, ndũngĩhe mũndũ ngari yaku atwarithie, ndũngĩhe mũndũ iratũ na ina pĩa ithano, mũndũ ambie kũnegena na kũnugunĩka. Mũndũ ũcio ũngĩhĩtia ũmũnenge ndacokagia ngatho. Ngoro ya gwĩcokia na ngoro ya ngũrũ itirĩ ngatho. Koguo ũndũ wa mbere mũndũ ũkĩmũnengera kĩndũ akorwo na ngoro ya kwĩnyihia. Ngoro ya kwĩnyihia nĩ ĩcokagia ngatho. Adamu ndenyihirie ere Ngai he mũtumia. O ta ũrĩa Sara ahoire. Korwo wanjigua hana ũhe kana baba ũhe kahĩĩ na niĩ ndagũcokeria. Ngatho nĩ gũcokio. Ĩni. Koguo rĩ acokirie ngatho nĩ ahoete. Adamu ndahoete. Ambire hau nake ngathia. Ũngĩthiĩ house girl ũkore atĩ wacererwo nĩ kũrĩha mũcara mũthenya ũmwe ambia kũikia maniũrũ mbere na kwaga gũtheria nguo. Ũndũ ũcio no akũrage. Mũrĩhe no mũingate. Taigua Eunice Macharia. Niĩ ndaciarire ciana igĩrĩ igĩkua. Kamwe kairĩtu gakwa o hĩndĩ gakinya nursery school gakĩrwara wĩkuĩre mwana ũcio ũngĩ 3 months kufa mtoto. No ndathire kanitha ACK kũrĩa ndathomaga ngĩra mwathani nĩ wega. Good. Very good. Nona ngoro ya kwĩra Ngai nĩ wega ũtwaraga Ngai thirĩ na wera mũndũ nĩ wega ũmũtwaraga ngwatĩ ũgatuĩka tarĩ we ngombo yaku. Nĩ wega. Baba nĩ wega. Aigua ngoro yacoka thĩna-inĩ. Mũndũ tuona thĩna ngari. Excuse me. Naweza nisaidia na 10 bob ama mandizi ya ama kimaji ya kukunywa. Ukamatiri. Ah, ndina king'ori haha. Kana kama ndire kendo. Akwa ni thank you. Ni thank you. Ni njui mundu ni agaga. Ni thank you. Werwo thank you ni. No na ni thank you. Watirwo makara mutwe. Warĩhwo kĩndũ ũtarĩhĩte. Ũcio nĩ ũici, wewe abductor, wewe ni mwizi, wewe ni mnyang'anyi, wewe ni tapeli. Gaidi, mshukiwa. Ni moigaga asante. Ĩni. Ĩyo asanti werwo. Watwarwo thĩna-inĩ. Na reke ngwĩre Ngai angĩgakuma kĩndũ na ũrenda kũgũra ngari mũgũnda kana kũhikania gũthogothane na ndiru ĩthũke thiĩ wĩre Ngai nĩ thank you na ngoro theru ũmũtwaraga hatĩka-inĩ ĩrĩa yo ũngĩerwo nĩ thank you harĩa ũtarĩ ũndũ wĩkĩte. By the way, if you want what you call the demands of revival, ũngĩenda maũndũ maku magĩre kĩrĩa umĩtwo in everything give thanks tigĩra Ngai thĩna atĩ nĩ njũĩ no ũhe mũndũ ũcio wanjĩrire Daddy, si nisaidie tu na chakula. Na hĩndĩ nginya ngwĩte irio haha nginya cia kũheana nginya mĩtu ya kũheana. No ndĩraheana mĩtu harĩa hena kamera nĩgetha ng'anwo. Ũyũ wĩ haha barabara ndingĩmũne, gũtirĩ mũndũ kũhũrĩra rũhĩ. Kĩmwĩra, we kwenda we thenga hau. Kijani sorry. Nĩ njũĩ thank you. Nĩ njũĩ ko ndũngĩyugithia. Nĩ njũĩ ko nĩ ũrĩ no ũhe. Ũngĩ mũndũ mũgima kwĩra ndarĩ, ndarĩ, nĩ thank you. Ngai akũrathime. Hey, hey brother. Ngũhinga breki rami-inĩ ngakia hazard. Ndendete kuongia nĩ kĩrĩa nĩ Keniha. Ai, ai, oka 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 oka. Ũnjehererie thank you no. Ũnjeherie thank you no tondũ ndathiĩ ũguo ndathiĩ ngĩkĩra keno. Ma no ndĩrĩthiĩ makenji ndonye rungu rwa kandi rĩrũ nĩ ruo rwa mũndũ akũnjarĩ thank you tamunete. Ngatho nĩ kũheaga the power to demand tondũ cihere entitlement nĩ ũhoro wa kwĩnyihia. Adamu aheo mũka ndacokirie ngatho. The next thing Adam wekire aneo mũka ũguo tondũ ndetĩtie era te Ngai atĩrĩ no ngagũgwĩtĩtie ngatho nĩ ciake. Ngai agĩthiĩ kwĩhũgũra ũguo onire kahinga. Ĩĩ onire kahinga gagĩka ũguo mathiĩ gũciara. Mathiĩ gũciara. Niĩ njaragia maũndũ ta macio na gũtirĩ ũndũ mũngĩka. Ngai anengera Adamu mũka boy ĩno ndiuhĩte. No ndiaritũhagĩrwo nĩ niĩ. Ndiaritũhagĩrwo. Wa moyo. Amo nĩ egũkua nĩ gũkena. Maũndũ reke ngwĩre. Bati Mwangi. Ine Ngai anengera njana ĩno mũndũ. Number 1 ndĩna ikario thĩ nĩ athuri a kĩama. Matonye nyũmba nĩgetha atarĩrwo itangiri atarũkirwo. Biacara ĩyo tobithi ndatarĩirwo kuna 30 ndaheirwo. Ndetirio kĩhembe kĩa ũkĩ. Ngai ndetirie njohi ya mũirĩtu. Ndetirie thenge ya gũtira nyondo. Ndetirie ngoima ya mĩruru kũhata mĩruru. Gũtirĩ kĩndũ ĩtirio. Ndetirio nginya maigĩrĩra ndonirio kĩara. Nĩ kũneo mũhiki ũguo anengera ũguo na to nginya ndarĩ na nguo nguo cioka baadaye. Arora ũguo ngĩona Ngai nĩ ta niĩ no ikũrũkania na kerĩ akĩona nĩ nga ti njamba. O hau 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 agĩtiga Ngai akĩyarĩria. Ngai agĩthiĩ kwĩhũgũra atĩ athiĩ kwa Adamu ona akahinga ũguo. Kĩo nĩ twaria ti nĩ tũkwaria nĩ twaria mũthuri. Ngai akĩũria nginya ngatho hatirĩ tondũ ndahoete ndacokirie ngatho. Ũcio thikĩrĩria ngũrakarie barũthi ngũrakarie mũndũ mũka ũyũ Adamu aheirwo na ndacokirie ngatho nĩ wamũrutire mũgũnda. Ĩyo na CEO ndoi. Ndoi. Kĩndũ kĩu ndũngĩkahe mũndũ kĩndũ aregũcokia ngatho atue nĩ gĩake tiga nake. Nĩkamũgĩra. Kĩndũ gĩothe ũkaheo nĩ Ngai waga gũcokia ngatho nĩ gĩgakũrĩa. Nĩkĩo kĩrathimo gĩtagwo mũka akĩmũruta mũgũnda. Akĩhiũria akĩhiũria magĩciara. Kuma hau wona maciara akĩona kana kahana take. Kana kau maheirwo gagĩtuĩka mũragani. No ngatho-inĩ Tondũ ndacokirie ngatho. Ndacokirie ngatho. Ngai ona matirĩ na ngatho atua nĩ maiganana na Ngai akĩehera tondũ rĩrĩ number 1 nyuma ndĩ wiki ndagĩa mũka twakomania mĩeri 9 ĩgĩthira hena mwana koguo Ngai ũrĩa ũrombaga kuma rĩu obici ya kũmba nĩ yakwa. Akĩũmba mũka kũmbana na akĩũmba mwana kũmbana. Akera Ngai we wĩna kĩ wĩna nĩ ũrĩ mũka. Ngai akauga na ngoro ndirĩ. Good. Yore kĩhĩ ndirĩ. Very good. Niĩ ndĩna kĩhĩ kĩhana in my own image agĩtuĩka gakai kanini. They become demigods. Na to kũndũ gũkũ nginya thirikari-inĩ mũndũ ũtarĩ ngatho ũmũhe gĩturwa ndarĩ ngatho no agakũgia. Ona bamĩrĩ-inĩ ona mũkagua angĩaga ngatho no agakũgia mũkaiganana nake. Gwata thirikari. Nĩ kũndũ guothe nginya kanitha-inĩ. Ti ũguo nginya kambuni-inĩ ici. Thirikari-inĩ ũngĩaga ngatho. Acha ũngĩaga ngatho no ũgatũgia. No ũgatũgia. Na nĩkĩo wonaga tũkĩambia thabarĩ citũ na maũndũ ma tũka nginya na CEO harĩ mũrigo tũkoragwo naguo. Twacomoka ũguo tũtanambĩrĩria ũndũ ũngĩ ona andũ mangĩrĩra kaba tũhũre mĩaka 8 twendege kĩndũ kĩmwe no tũtwambagĩrĩrie na Ngai na tũkarĩkia na Ngai. Na hĩndĩ ĩyo ya kwambia na Ngai na kũrĩkia na Ngai nĩ ĩrĩ mbara. Ona thabarĩ cia ũka ciĩ thĩna. Ona ũmũthĩ tũkĩambĩrĩria kuma na bara na gũkũ barabara. Max ti mwana kũ Embu ngari ihũranĩte. God bless you. Ngai aromahe ũhoro wa kuona na thayũ. Gũtirĩ mũndũ ũgũragia makĩria. No ngatho nĩ ĩrĩ mbara. Tondũ Shetani nĩamenyaga wacokia ngatho nĩ mwagera kĩndũ gĩtagwo soul tie. Ngoro yaku na Ngai nĩ ciohana. Tondũ reke ngwĩre barũthi. Nĩwona thaa ici? Eunice ĩga atĩrĩrĩ. Adamu arĩ mũng'athie mũno nĩ arũme arĩa maciaraga na magate. Ũcio nĩ kũringana gũthiĩ. Ĩtagwo hit and run. Hatirĩ gũcokia ngatho. Adamu ahũthagĩra philosophy ya insurance. Ĩraigua atĩrĩrĩ, in case of an accident, don't admit liability. Akaringa mũndũ kamwe ta, akona nĩ gake. Sticker yugĩte atĩ sticker ĩ haha mbere. In case of an accident, don't admit liability in sport the insurer. Ndakũhira ihu, niĩ ti niĩ ndoraga mĩeri yaku nĩwe. I'm not the custodian of your periods. Njũkere Ngai. Ngai akamenya nawe ndũreke ĩno ya mũndũrũme nayo ĩkarithatha rĩngĩ. Ũcio kũu aciarĩte akĩtigaga ciana magatuĩka ta Obama mwana wateirwo nĩ ithe. No we mwene mwĩki maũndũ macio mothe ndarĩ mwana ũkamũgaya. To mũndũ ũtarĩ ngatho ndarĩ rũciũ. Mũndũ ũtarĩ ngatho ndarĩ promotion. Ndaca ndarĩ shelf life. They self destruct themselves. Nĩ maũndũ maingĩ tũthoma maandĩko mũndũ mũno. Ti maũndũ maingĩ. No maandĩko tũthoma manini raini ĩmwe tu thĩinĩ wa kĩrĩa wa Luka. Ndagĩka citũ nĩ ndare. Nĩ ndare. Tũgũria maũndũ manini tu. Maandĩko me thĩinĩ wa Luka 17. Luka 17. Mwari wa 11. Luka 17. Nĩgetha ũmenye bata wa gũcokia ngatho. O twathomera ũyũ tu nĩgetha ũmenye ngatho Nĩ demand. Luka 17. Ona waga gwĩtio, wĩtie we mwene. Waga kwĩtia, Ngai nĩagagwĩtia. Tondũ nĩ thirĩ. Na no ageithio nĩ Hiramu wa Isaac, nĩ ndĩkwĩra ũcio nũ. Oya, nĩ Hiramu ndagĩrĩka. Thank you mũno mũthuri. Ngai akũrathime mũno. Thank you. No cokagia na mũrika nacokirie ngatho. Na ndacokia ngatho tondũ nĩwanjarĩria. Ũmerutire thirĩ. Na nginya Su umesimama na mimi sana katika hii kazi. Ndacokeria ngatho. Na arĩa maka subscribe-aga. Nĩgetha barothi nĩtwacokia ngatho. Twacokia ngatho. Ithenya rĩa barothi, ithenya rĩa mari, ona arĩa magũraga mĩgũnda itũ, nĩtwacokia ngatho. Ona he mũndũ wanjĩrĩire kamera, nĩndamũcokeria ngatho. Twacokia ngatho. Nĩ ũndũ wa kamera ĩyo watwĩrĩire. Na tondũ no no ũgatũhe. Twacokia ngatho. Nĩtwacokia ngatho. Tumie no ĩgũka. Hathiaga ũguo. By the way, nĩcokerie ndĩraciyo atĩ ndacokia ũrĩ wa mũruta gĩthomo kĩu tondũ nĩnjokageria ngatho na equipment ciakwa. Reke ngwĩre. Rĩu he nyamũ ĩ haha tũrahũthĩra ĩtwo Starlink. Aramĩrora ũguo ndĩrona aramĩthimĩra. Na ndakwĩra ũbarũthi. Ithenya rĩa CEO ndacokia ngatho. Ndĩ mbere yaku na mbere ya mwĩroreri na mbere ya Ngai. Arigwo atĩrĩrĩ. Hai. Nĩtwacokia ngatho. Nĩtwacokia ngatho. Nĩtwacokia ngatho. Ĩ twanyarĩka mĩaka mĩingĩ. Na no gwĩtĩkĩra gũka tondũ nĩ kũrega ũraregete, ti kwaga ĩragĩte. Ona kũrega-inĩ gwaku nĩtwacokia ngatho. Atĩ ũkagũra kĩndũ wacoka ũkaiga, nĩ ũndũ wa kwaga gũcokia ngatho. Ngai akaga gũkũrĩra kĩu tawe. Twacokia ngatho gĩkaruta. Ona mũthĩ nĩ ũkũregete. Twacokia ngatho kĩambĩrĩria. Onawe handũ hahang'ĩte na hakarema biũ, cokia ngatho. Wone ũrĩa hakĩhingũka. Gaka tũkwambia gũthiĩ maĩ mahiũ. Tondũ twagũrĩte nĩ ũndũ wa maĩ mahiũ, ũcio tiacokeirie Ngai ngatho, ĩkĩrega kũruta wĩra. Anyway, Luka cigana? Luka 17. Luka 17. Mũhari wa 11. Mũhari wa 11. Rĩga atĩrĩrĩ. Na rĩrĩ, Jesu arĩ rũgendo-inĩ rwa gũthiĩ Jerusalem, nĩagereire mũhaka-inĩ wa Samaria na Galili. Na rĩrĩa atonyaga gatũũra kamwe, agĩtũngwo nĩ andũ 10 maarĩ na mũrimũ wa mangũ, makĩrũgama o haraya. Makĩanĩrĩra na mũgambo mũnene, makiuga atĩrĩrĩ, Jesu, mwathi witũ, tũiguĩre tha. Hĩndĩ ĩrĩa amonire akĩmera atĩrĩrĩ, thiĩi mũkeyonanie kũrĩ athĩnjĩri Ngai. Na rĩrĩa mathiaga rĩ, magĩtherio. Rĩrĩa ũmwe wao onire nĩ ahonio, akĩhũndũka akĩgooca Ngai na mũgambo mũnene. Akĩgũithia thĩ magũrũ-inĩ ma Jesu, akĩmũcokeria ngatho. Good. Nake Jesu agĩka atĩa? Mũndũ ũcio arĩ Mũsamaria. Jesu akĩũria atĩrĩrĩ, githĩ othe 10 matiatherio? Acio angĩ 9 marĩ ha? Gũtirĩ na ũmwe ũngĩcoka kũhe Ngai ũgooci tiga o mũgeni ũyũ. Agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũkĩra wĩthiĩre, gwĩtĩkia gwaku nĩkuo gwatũma ũhone. Andũ arĩa nĩ matheririo, no matheririo, no nĩ makarwara mangũ rĩngĩ. No ũyũ atherio na heo njanjo. Nĩũndũ wa gũcokia ngatho. Ũngĩthiĩ ũhoe Ngai wĩna gathĩna. Ũthĩ maũndũ matũgiaga mũno. Matũgiaga mũno ti ngoma magiaga andũ othe. Wĩna gathirĩ ga freezer. Wĩna gathirĩ ka rent. Wĩna gathirĩ ka kibanda. Ũgakora atĩ nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo the vicious cycle. Gathirĩ gecokagĩra. He gathĩna gecoka o mũico wa mweri nĩ wĩkaga ũndũ mũna. Thiĩ ũnotice ũndũ ũmwe. Ngai athondeka ndiru yagĩra rĩ, ndwacokagia ngatho. It means ona mweri ũngĩ no ĩkahingwo. Mwana aingatwo cukuru wona mbia cia kũrĩha ndũnacokia ngatho ona hĩndĩ ĩngĩ no gaka atĩa no kahingwo no kaingatwo cukuru. No ũngĩcokia ngatho ũheagwo kĩrathimo permanent. So gũcokia ngatho, thanksgiving gives permanency ya kĩrathimo kĩrĩa kawahete. Number 1, it never drains you. Ndũcitũragoraga. Number 2, it gives you promotion. Number 3, it gives you permanency. Maũndũ macio matatũ. Wacokia ngatho, ndũng'ang'anaga, ndwĩgũmagĩra, ũkambatĩra, ũgatũgĩrio, ndũng'ang'anaga, ũgatũgĩrio, na ũgatũgĩrio, ũgatũrio. Ũngĩona mũndũ taratũra handũ, ũngĩona mũndũ taratũra handũ, ona gũtũrio nĩ ngatho. Ũgokĩra rũcinĩ nĩ thengiũ, tondũ ũngĩrabutire hwaĩ ndũngĩbutwo. No ũgĩe kĩnua, ũgĩe na entitlement, no ũkahũndũrwo thĩ. Maandĩko mauga atĩ Jesu atĩ nake Kristo ona aiganaine na Ngai ndature ta ũndũ wa kwĩgwatĩra, no enyihirie ta ndungata, Ngai akĩmũhe rĩtwa inene gũkĩra mothe. Enyihia kĩheo, etũgĩria gĩcucu. Reke njũrie, ta rĩu kĩrara ũkĩnyua rĩ, ndũnakoma. Rũcinĩ wokĩra nĩ ũbataire gũcokia ngatho atĩ nĩ wokĩra? Reke ngwĩre gũcokia ngatho nyingĩ mũno tondũ ũgĩ nĩ gũkua. Ũyũ nginya nĩ gũkua. Nĩ igana manyuaga na matikinya mũciĩ. Tondũ warara ũkĩnyua. Koguo ndũnakoma. Ndũnakoma. Rũcinĩ arĩa angĩ magĩcokia ngatho nĩ ũbataire gũcokia ngatho. Gũkĩra nginya kũmakĩra. Kũhota kũnyua kamerũka kĩo aranyua no nĩ ndawa. Kũhota kũnyua kĩndũ gĩkamerũka. Nĩ ũkamenya nĩ ũndũ mũnene barũthi. Rĩrĩa mũndũ arorĩte homa, ũkarwara haha mũmero ngaĩ, ũkĩrĩ kũmeria mata makarema, maihũra kanua ũgatua gacibũ. Ndũrĩ waturwo nĩ igego mũthenya wa ũhiki. Ũkaneo keki yaku ũrũme ũguo nĩguo ndekire. Ũgĩthiĩ kũrũma keki maithori makarĩra. Ũreka ũhiki ta wĩ mũrakaru, nĩ tarĩ kũhiki, nĩ tarĩ mama ngũrũ wahikithio. Kũrũma keki, Ai karĩ ũrogi nĩ mwĩtĩo mũingĩ ti mwĩtĩo nĩ igego rĩa gũcemba kũngĩona ũrĩa kĩndũ gĩakinya nda kenera Ngai kũrĩ mwana wagaga hinya gũthiĩ bata agekĩrwo nginya ndawa nginya ndawa cia na thutha agekĩrwo nginya kĩ gĩothe akaremwo nĩ gũthiĩ bata nawe wathiĩ bata ũikaraga ũguo kuohora biũ nona kuohora tu nĩ kwĩra Ngai nĩ thengio nĩ ndohora nĩ kũrĩ mathiaga thibitarĩ ahote kuohora kuhihia tu nona makanua gaku kangĩthira mata rũrĩmĩ rũnyitaga rũbarĩti ya kanua rũkanyitana ũguo rũngĩrutwo hau nginya na mũiko na gĩciko rũtiumaga kanyitanĩte matatu marĩa ũtuaga mũndũ nĩathiĩ macio mata ũtuaga koguo ũngĩndua mata Ngai akũrathime mata nĩ marathimaga matuo thĩ nĩ kĩrumi no matuo ũguo nĩ kĩrathimo onaga ũndũ mwega gũcokia ngatho ũtanecokia in every bad scenario there's a worst case scenario o thĩinĩ wa ũndũ ũrĩa mũritũ ũragerera nĩ harĩ ũndũ wa gũcokia ngatho ona we wĩna mathirĩ marĩa matondũ kũrĩha ĩra Ngai nĩ wega ĩĩ ũngĩthiĩ ũgĩe na thirĩ ũtahwo kena nĩ kũrĩ matangĩtahwo kũrĩ matangĩtahwo ona wewe na mbĩrĩra kũrakuirwo mũciĩ kena kũrĩ ũndũ wa Ngai nĩ kũrĩ kwaga gũtakonwo mbĩrĩra to mahunire makiuma nda cia manyina mao matirĩ mwana mwana ũngĩ to wao we wĩ mwega wanakua mwana ũmenyaga wĩ bata Ngai nĩ akũhete kanya ga kũrĩrĩrwo thikũ igĩrĩ ũgatũra muoyo nĩ ũndũ wa gũcokia ngatho Ngai nĩ akũhe mwana ũngĩ ũtagakua. Amen. God bless you. Good. Rũgamai. Tũcokie ngatho. Ithuĩ tũrute igongona rĩa gũcokia ngatho. Ĩĩ. Thank you. Tondũ gũkũ tũrĩ nĩ kũndũ kwĩna Ngai. Ĩĩ. Na tondũ nĩ twambirie nake. Ĩĩ. Tũtirihe na Ngai. Tũgĩtwarana nake. Ĩĩ. No wega gũtiriha nake. Ndakwĩra. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Thank you. Tũtaneka ũndũ ũngĩ. CEO atanamba kwaria ke tũnengere Ngai kanya ndagĩka ĩmwe. Yes. Ngai mwene hinya wothe mũthamaki wa tha ũrĩa ũtũraga tene na tene twatĩa rĩtwa rĩaku na nĩtwagũcokeria ngatho gũtũra tumagaraga na ũgatũhe bũrũri nĩ tondũ we nĩ ũheanaga bũrũri ũratwarire mũthenya wa ira na ũratwĩra tũgĩgũtungata nyũmba-inĩ yaku atĩ mũgũnda wa mbere mũndũ kũgũrĩrwo agũrĩirwo nĩ Ngai Adamu erirwo nĩ Ngai ndakũhe kũndũ gũkũ ũtungatage akĩheo igai nĩ Ngai ahana ta ithe Iburahĩmu erirwo nĩ Ngai ũkĩra ngũtware kũndũ ngakũhe ng'ũndũ Ngai nĩ ũheanaga ng'ũndũ na ũheanaga tĩri nĩgetha mũndũ one gwa gwaka no mũndũ ũhetwo ng'ũndũ nĩ waganu tĩri ũcio ũmonagĩra ha gũthikwo handũ ho monere gwa gwaka bũrũri ũyũ tũhete nĩ bũrũri mwega wĩtagwo hana bũrũri wa Kanani bũrũri ũrĩ iria na ũkĩ ũhana bũrũri wa Harani ũrĩa Tera oimire Uru kwa Kalidei akĩheo bũrũri rũgongo rwa Mesopotamia kũndũ kwarĩ gũthaka ũgĩtũma mũthamaki agatũre e mwega no ona mathiĩte marĩ na Ngai na magĩcomoka mena Ngai na Ibrahimu akiuma gwa Tera mena Ngai magĩthiĩ na mũka Sara na magĩthiĩ na Loti mena Ngai makinya bũrũri wa Kanani tondũ Loti ndakeneire Ngai aihũrwo nĩ mũkoroko kũrĩa athurire gũgĩtuĩka Sodomu nĩ tondũ wa kwaga gũcokia ngatho akĩgaya kĩrumi mũka wake akuire agĩtuĩka cumbĩ nĩ tondũ wa kũgaya kĩrumi nĩ kwaga gũcokia ngatho no Ibrahimu aheo mahiga igũrũ agĩcokia ngatho kũu nĩ kũigire Jehova wĩnjire twacokia ngatho twĩ haha nĩgetha handũ haha heragwo nĩ harĩ Ngai handũ haha na arĩa magatũra bũrũri ũyũ mũthamaki to kũmenderia bũrũri tuone mbia nao matigwo kuo twamenderia kĩrathimo na to maguta maku matiũĩ gwĩtua nĩ magarũraga kĩndũ gĩatwagĩrwo kĩndũ kĩna riri matirumaga no nĩ gũtongia maguta matũmaga ngoima ĩtwo noru ndahoya bũrũri ũyũ ũnore nĩgetha arĩa magatũra tene na tene makeraga handũ haha nĩho ndoneire Ngai na nĩho ndagĩrĩre ũhoti wakwa kũgĩa na ng'ũndũ rathima bũrũri ũyũ na tũra maguta ma macuba maranga tĩri wa thĩ twahoya mũthamaki rũkũngũ ruothe rwa thĩ rwa rũgongo rũrũ ruothe rwa Kaewa and especially gũkũrĩa gwathanĩtire irio na Maryland tondũ nĩkuo twĩna kĩhoto mũndũ arathima kĩrĩa gĩ gĩake ndũngĩrathima kĩene ndũngĩkĩhoithia Ngai ng'eni kĩene tũtiũĩ arĩa marigicĩirie mahoya Ngai ũrĩkũ no gũkũ twamũrĩra Ngai twahoya hinya wa Ngai ũtũũra ũthamakĩte ona rĩrĩa gũtagetanio na ithuĩ rĩngĩ mũthamaki wetanagio na andũ arĩa megũtũũra gũkũ magatũra moĩ to bũrũri wa Maryland no nĩ Ngai watũheire gũkũ weka ũguo we will be happy to make other people andũ mena destiny na arĩa mamarigicĩirie nĩ makagarũrwo nĩ kĩrathimo kĩrĩa gĩ gũkũ tũrathimĩte handũ haha nĩ twagũcokeria ngatho tondũ nĩ ũiguaga kwenda-inĩ kwa Ngai ithe ona kwa Ngai mũriũ ona kwa muoyo mũtheru twahoya twarathima na twacokia ngatho. Amen. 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 Andũ a Ngai sorry tũgũkĩte igongona rĩa gũcokia ngatho Ũguo tu. Twĩ Miracle Gardens gũkũ mwena wa Kaewa Matu tũkire gũcokia ngatho ithuĩ nĩ twendaga kũhunjia na ciĩko ĩĩ nĩ twendaga kũhunjia na ciĩko Kũhunjia na ciĩko Etagwo Joyce Mwerũ na yendete Ngai ona anjĩre o ũguo na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio mũndũ ũcio nĩ mũrathi mũrathime hinya nĩ harĩ hinya wa gũcokia ngatho nĩ harĩ mĩrango ĩhingũkaga Wacokia ngatho. Na mũndũ anjokeirie ngatho ngĩmũkwamũra handũ akwamĩte. No agĩcokia ngatho rĩ ndiamenyaga ĩno ũndũ aragerera. After gũcokia ngatho ngĩiguithĩka ndĩmũrie atĩrĩ na wĩ sawa. To ko ndacokirie ngatho ndingĩiguithĩkire kũmũria ne sawa. Acokia ngatho ngĩmũria wĩ sawa akĩnjĩra aca ngĩmũkwamũra handũ akwamĩte. Gũcokia ngatho nĩ kũrĩ mĩrango. Andũ aingĩ makomeka maũndũ ma kũthaithana kana kũhoya kana kĩrĩ maba gũcokia ngatho ona Jesũ akĩhoya mwathani ya ithe witũ igũrũ rĩtwa rĩamũrwo thamaki waku ũroka amũkĩra akĩmoke Ngai ngatho. Mũndũ akĩthiĩ gũkomba kĩndũ akwĩra atĩrĩrĩ mũthuri nĩ ndacokia ngatho tondũ nĩ wathikĩrĩria. O ũguo tu nĩ wega tondũ nĩ wathikĩrĩria. Umwĩre karibu sana ũgacoka atĩrĩrĩ ona kĩrĩa ngwendaga gĩkorwo kĩndũ gĩa kũrĩa no ũhe. Ndũnambire na ngatho no ũremwo nĩ kũmuma. Soya maita maingĩ kĩndũ gĩa kũrĩa ũmwĩre karĩ nĩ thoguo. Maita maingĩ ndũngĩmũima. Ndũngĩmuma ta kau gũtea maguta make. Karibu sana sio. Na twacokia ngatho gũtũjoin. Twacokia ngatho tondũ no atũmĩte tũkorwo twĩ haha. No atũmĩte tũkorwo twĩ haha tũgĩcokia ngatho. Nĩ tũgũcokia ngatho onake tondũ bũrũri ũyũ anjĩtie kũũni. Atwĩrire ndekũnengera andũ aya ona andũ arĩa nengerete haha nĩ maguo nĩ gũcokia ngatho. Ũrĩa ngĩugire ndekũhaneana. Aregana. Gũcokeria mũndũ ngatho ti kũmũ-worship. Hapana, ngatho icokagĩrio andũ, ĩgacokerio Ngai. Worship nĩ ya Ngai wiki. Thank you. Karibu sana CEO. Thank you so much. Nĩ mwega na ndina ũru. Nĩguo thank you so much. Ndamucokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũhe kamwanya gaka nĩgetha njemanie na ndungata ici cia Ngai na ndĩmere ndĩ mwega na ndĩ na ũru na Ngai nĩamenyereire na nginya nao ndĩmere Ngai amũrathime. Amen. Wakarĩndĩ na rĩngĩ marauga ũcanjamũke. Rĩu ona o ndagĩka ĩmwe ndarũgama ona microphone ndagĩkorwo ndakĩrĩkia gwĩkĩra. Nĩ ũraigua kamera-inĩ na ndũraria ũragwo gwĩka atĩa? Wakarĩndĩ na na jina rĩnjina. Ndacokia ngatho nĩ ũndũ ũguo mwanjĩra. Ona wĩtĩkĩra gũtũma acanjamũke. Ona wĩtĩkĩra kũnjĩra tu ndacokia ngatho. Na ithuĩ tũkwagĩte mũndũ akũmwĩra acanjamũke. Tugĩra ũguo ndacokia ngatho. Ũndũ ũrĩa ũngenagia baruthi nĩ atĩrĩrĩ, niĩ ũrĩa njũĩ nĩ atĩ mĩrango mĩingĩ yakwa rĩ, Ngai ahingũraga nĩ ũndũ wa gũcokia ngatho. Na niĩ no ngwĩrĩre haha mĩtambo-inĩ ngwĩre atĩrĩrĩ, kwĩna andũ kĩrathimo kĩao gĩkoragwo gĩikarĩte oro ũguo kĩburerete oro ũguo makoragwo magĩte o cabi tu ya gũcokia ngatho kĩrekererio. That is all. That's all. Na niĩ ũguo mũhunjia wahunjia atĩ gũcokia ngatho rĩ kũrehaga kĩrathimo ũtarang'ang'anĩra. Good. Na kĩrathimo permanent. Promotion. Na promotion nginya ũtarabangĩte. Na gũtũgĩrio. Niĩ ndĩna wĩira. Mũthuri ũyũ nĩ ndĩmũĩ. Ona rĩmwe nĩ anichalenjaga mũno ona he handũ arageragia kũnjĩra na wana haha harĩka ĩkĩ ũyũ no nĩ kũni force ũkareka njiguithĩke. Twahunjirie tũkĩrwo atĩrĩrĩ mũhunjia gũcokia ngatho rĩ ti atĩ nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai agwĩkĩire. Nĩ harĩ ngatho nginya cia gũ-provoke Ngai. Ĩ ngatho ingĩ ũranjĩrire gwĩka handũ. Mũndũ acokagia ngatho nginya ũtahetwo kĩndũ. Ngai nĩ thengiũ tondũ nĩ ũkũhe. Ũkamũtigĩra mũrigo. Ũkamũtigĩra atĩ ndacokia tu ĩ. Tondũ nĩ njũĩ haha. Tondũ nĩ njũĩ haha nĩ gĩkwĩiga na nĩwe ndĩhokeire ũndũ ũrĩkũ. Na nĩ wega twĩre andũ aya rĩ. Yes. Ta rĩu andũ aya magũrire haha arĩa magũrĩte na installment. Wona warĩha deposit cokeria Ngai ngatho. Tondũ warĩha. Nĩwona kũu kũngĩ. Nĩgehe gwĩtwara. O ũguo tu peke yake. No rĩu nĩ ngwenda kũmwĩra ũndũ ũmwe. Na mũthikĩrie wega mũno haha. Gũtuĩka nĩ watuĩka mũndũ wa gũcokagia ngatho. Haha nĩ ũrabatara ũhoe Ngai na njĩra mũnene mũno. Na njĩra nene. Tondũ reke ngwĩre ko he kiugo gĩkoragwo kĩ hinya kuma nĩ gĩa kuga nĩ thengiũ. Of course. Ona tiga indo ona kwĩra mũndũ atĩ mũndũ no ũmwĩre kaũndũ ĩ. Yaani kwĩra mũndũ ũcio nĩ thengiũ rĩ, ũrona ũndũ wĩ hinya mũno. Ũrona ũndũ ũcio ũrĩ ũndũ wa kawaida. No ũndũ ũmwe niĩ nĩ njũĩ niĩ nĩ ndĩ arata na kũrĩ arata moĩ gũcokia kana kũrĩ angĩ matoĩ. No imagine mũndũ ekwĩra atĩrĩrĩ, harũ ĩhĩ ngwenda gũkombithie 10,000. Ũkamwĩra ĩhĩ ndirĩ. Agagũthaitha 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 ũkamwĩra ĩka ũguo ĩ. He ndagĩka 10 ĩ, hang'e nĩ atĩa? O after 2 minutes akũria nĩ wonire? O ndagĩka 2 nĩ wonire? Nĩ wonire? Finally rĩ, ũkoya ũkamũtũmĩra. Wamũtũmĩra rĩ, agakira. No, Akira rĩ. Aya. Akira rĩ. After wiki ũkamũria atĩrĩrĩ, ĩ na mbeca ndagũtũmĩra nĩ ciakinyire? Akauga ona ngwendaga gũkũhũrĩra oro rĩu. Na Ngai tiwe hana Ngai tondũ akaigĩra Ngai kĩgenyo wahũra o rĩrĩ no ngĩũria by the way ngwendaga gũkũhũrĩra o rĩu ngwĩra nĩ ciakinyire. Nĩ njĩte tũmĩra mũndũ mbeca kĩroko ithaa rĩa hwaĩ-inĩ njĩrĩtie gũkũ mũthenya Monday. Thursday ngamũria atĩrĩrĩ, mbeca ciakinyire? Akanjĩra atĩrĩrĩ, ona ngwendaga gũkwĩra o rĩu nĩ ciakinyire tondũ nĩ ũndũ watũmĩte ũtukũ. Ngĩndĩramũria atĩrĩrĩ, gũtirĩ gwakĩa. Twarĩ nawe kwanja. Monday na Thursday gũtirĩ gwakĩa nginya ndagĩka ĩno. No rĩu ũmwe rĩ, thutha wa kũnjĩra ndĩmũtũmĩre mũno ndamũtũmĩra rĩ, agĩkira rĩ, ngĩ-reverse. Tondũ rĩrĩ nĩ kwaria hĩndĩ ĩyo. No na tanakĩria hau nĩ ũkũgwetete atĩrĩrĩ, Ngai nĩ agĩraga kĩndũ. Nĩ agĩraga. Ũngĩakwa. Kĩndũ gĩa thirĩ kĩgĩragwo. Rĩu niĩ rĩ, ona he mũndũ kĩrĩa kanyamũ arecokia ngatho ti ũru. Niĩ mũndũ ũcio mũndũ ũcio athumbũrire mũno ndĩmũtũmĩre na ti ngombo ndĩmũhe no ndamũhe rĩ ndaugire ciakinya ngĩrora ngĩona ndagĩka ikũmi ciathira 20 30 ngĩ-reverse cigĩcoka. Athiĩ M-Pesa-inĩ kũ withdraw rĩ akorwo insufficient fund akonia mũndũ wa M-Pesa message ici cingĩingĩrire akerwo ma hatirĩ. Ahũra niĩ na niĩ rĩ ngoma akanjĩra atĩ mwĩre nĩ ũtũmire ngamwe ĩyo message ngĩgũikĩirie akawa sawa ngomwe kerwo atĩ nĩ aribacire akanjĩra ũgĩkire ũguo nĩkĩ ngĩmwĩra rĩu niĩ nyonire ndũraria ĩ anjĩra ngwendaga gũthiĩ kũruta ngwĩra nĩ ciakinya ndũngĩra mũndũ. Koguo gũcokia ngatho rĩ andũ mũbundithie reke njĩbundithie gũcokagia ngatho tondũ niĩ njũĩ ngatho he mũrango ĩhingũraga. Nĩwona andũ arĩa mamenyete gũcokagia ngatho nĩ ũndũ wa nginya kaũndũ kanini ta maka nginya ũkĩmwĩkĩra kaũndũ ngoro yaku nĩ ĩiguaga wega. It motivates you. Ngwĩre kaũndũ. Ngwĩre mũndũ wĩtwo CEO na ũnjĩtĩkĩre kũrengera ciugo. Nĩwona bũrũri wa America nĩ marathimĩtwo nĩkĩ? Nĩ marĩa mũthenya wĩtagwo Thanksgiving. Holiday ya Thanksgiving. Marĩa gĩkĩbata. Nĩ ngũririkana ĩrarĩ kuo the other day. Marĩa gĩbata kĩho, gĩtakĩbata kĩho gĩtakĩnene mũno mũno. Ona twarĩ rĩera-inĩ. Magĩtwĩra mũthenya nĩ mũthenya wa Thanksgiving. Twarĩ rĩera-inĩ. No rĩu rĩ tũrĩtie bũrũri thirikari ya America tondũ nĩ mwĩkaga Thanksgiving. No niĩ mũhunjia nĩ ngwenda gũkwĩra ũndũ ũmwe. Gĩkĩ kĩhunjio kĩrabatara kĩhunjio na kĩhunjio na nyahunyo na andũ maikario thĩ na maĩ manyue. Gĩtũmi nĩ kĩ? Nginya kanitha-inĩ nĩ gũkorwo mũthenya wa Thanksgiving Sunday. Na nĩguo andũ manegenaga mũno. Irathiĩ kũ ihũthagĩrwo atĩa gũtirĩ nĩ andũ. Na Thanksgiving Sunday rĩ ũkaga kwĩra Ngai atĩ nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe agwĩkĩte na harĩa ũkinyĩte na ũrĩa ũrarongoria gwĩka atĩa gwĩka na hakaigwo mbahaca harĩa woe ũthiĩ nayo nĩgetha hĩndĩ ya Thanksgiving Sunday ũgekĩra kĩndũ kĩrĩa ũkaigua atĩ ngoro yaku nĩ kĩraigana na ngatho iria ciĩ thĩinĩ waku. Ũgacoka mũndũ agekĩra 50 mbahaca-inĩ agoka anyihĩte ũguo agoka anyihĩte mũno akĩina rwĩmbo aikia mbahaca na 50 harĩa na ma akaunti yake ina milioni 20 irathũkũmĩte mweri ũmwe peke yake. Na ũngĩagatĩra. Biũ. Na ũngĩagatĩra tondũ nĩ mũthenya wa marutu wa Thanksgiving. Mũthenya ũrĩa Ngai arutire Isiraeli bũrũri wa Misiri akĩmatwara bũrũri wa Kanani me rũgendo-inĩ agĩetera macokie ngatho makĩambe kũnuguna ĩratũraga nĩgetha tũtũrage ona kaba tũikare Misiri matiacokire ngatho. Ngai akiuga hatirĩ mbara no ngũmoraga. Musa akĩra Ngai aca ndũkamorage. Ngai akiuga nĩ sawa ndikũmoraga no gũtirĩ wĩ muoyo ũgakinya bũrũri. Ngai arakarire nginya akĩra Musa intercessor ona ũngĩmahoera ndingĩmarathima ona ingĩkũhoera ndũkarathima ũtacokagia ngatho. Aya hapana hawafiki na makuĩrĩire werũ-inĩ magĩcoka iruga rĩa nyamũ cia thĩ. Ta reke bundithie andũ aya. Macokia ngatho. Ndĩmere atĩrĩrĩ, we wĩ mũciari rĩ ũngĩthiĩ na kũu ũke na karatũ ũrehere kana karĩa gaku kairĩtu kana kahĩĩ rĩ gakwĩre mam daddy hĩndĩ ine nĩ gekĩra gathiĩ hau gekĩra nĩguo gakerora gakwĩra atĩrĩrĩ daddy asanti no gakũhagi Hai no gakũhagi Njoke thoko ũtukũ. Njoke thoko ũtukũ. Nginya thithimũkwo. Hey daddy ona vile niko smart. Januari haya tuge hao ndũnjĩkire. Hiyo kiatu iko smart daddy mam asanti gakũhagi ũguo. No na Thanksgiving ĩrĩa mũndũ ta drugs. Ngwĩre kaũndũ. Ũnyotagĩra tarĩ thigara. Ũrĩhatũkagĩra taũni Luthuli Avenue ũguo kana kũrĩa kũngĩ. Ũkaigua thank you. Wona nduka ya nguo rĩ ũkamba ũgatithia hanini. Ũrore kana he kanyamũ kangĩ keho. Ũngĩinũkia. Ũgatwarĩre. Nĩgetha onanio rĩngĩ. Thanksgiving ĩrĩa mũndũ ta njohi ta bangi. Ũkamicaga kwĩrwo thank you. Wow. Ndĩramenya andũ a Ngai no marebundithia maũndũ maya. Na nokĩo. Ndũgathiĩ kũnene. Nĩgetha understand the impact ya Thanksgiving rĩ ũmĩke na kana gaku. Ũcokere tu ngatho ũmenye Ngai aiguaga. Gakwĩre tu thank you. Kana ũgakwĩra daddy umenipia school fees. Gakwĩre nimekulipia. Gakwĩre thank you daddy kwa kunipia school fees. Ndũkĩre wandĩkĩrwo karatathi-inĩ mwana ĩ ũtoĩ nginya kwandĩka ĩ agacora twĩhuruta twĩrĩ ũguo ĩ na ga flower ĩ akandĩka thank you dad and mom. Kana mwaciari o ũguo tu thank you. O ũguo tu. Wagathoma ũguo rĩ, ũkaigua tũngĩmeria mwana ũmũciare rĩngĩ. Thank you daddy and mom. Rĩngĩ thank you. I love you. Na angĩkorwo nĩ mwana waku ũraigua wega ũguo rĩ, ĩ we wĩ mwana wa Ngai, nĩguo Ngai witũ aiguaga. Gũtirĩ ũgima wĩ immunity ya Thanksgiving. Ndũngĩgimara tuke so mature atĩ wĩrwo thank you ũreke kũhotwo. Ona ũngĩtuĩka ũ, ũke wĩrwo thank you. Ũgima ũcio wambaga gũthira, ũgatuĩka kana ũgacoka thĩ nĩ ũndũ wa thank you. It can tame any crazy soul. Any crazy. Ngoro yothe ngũrũki no ĩhorerio na thank you. Nĩ tũrathire handũ na mũtumia ĩ wakwa wĩtagwo nyina wa Shikũ ĩ kuona tũirĩtu twitũ tũkorwo twĩ handũ ĩ rĩu tũkĩinũka rĩ arerwo kanyamũ gaka ũthiĩ ũgĩthoma ũgĩthomaga no agathoma rĩ ũrĩa karandĩkĩtwo rĩ atĩ thank you ma'am nĩ ũndũ wĩkaga ũũ no ũũ no ũũ no ũũ nĩ tũkwendete mũno rĩ ndona aruta ngacibũ arambia gwĩka atĩa ambie kwĩhura haha ndĩramenya kĩrĩa kĩandĩke hau nĩ kĩa mũtheca kwĩrwo ma'am thank you nĩ tondũ tuonaga effort ĩrĩa wĩkagĩra na ũrĩa gũthiaga na mbere ndona ehura ta maitho ũguo ndĩramenya he kĩndũ kĩa mũhutia ngoro aranjĩra no ũgũnjĩraga thiĩ mathiko marĩa njage gũka kũndũ gũkũ impact ya ũkorwo ũkĩrwo nĩ thank you ona mwĩrwo nĩwona nginya mwĩrwo he ngoro ũhutagia ya mwĩrwo ĩgatũma ende akwende makĩria nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũramwĩkĩra na gũtirĩ mũndũ ũngĩtonga arege gũbatara kũrĩhwo na thank you no ũtonge ũmene kũrĩhwo na ngiri no ũtonge ũmene mamirioni matigathũkie ithabu no ndũngĩtonga ũtuĩke currency ya thank you ndĩngĩtuĩka insignificant he mũthuri ũngĩ nake na barũthi reke ngũre ngei ũtũthondekagĩra ngari rĩu atũrĩhagia goro na nĩguo etagwo Kamau no na atũrĩhagia goro rĩ akwĩra atĩrĩrĩ mũnene nĩ thank you tondũ reke ngwĩre niĩ ngari ĩyo na gũgũthondekera niĩ ngenaga ngĩgũthondekera ngari thank you no mũndũ wega agacokia ngatho ba no hĩndĩ ĩyo rĩ akũringĩte mau no aragũcokeria ngatho mbere ya ũmũrĩhĩte nginya ũkaigua hinya kũmũrenga mbeca nĩ ngenaga nĩ njokagia ngatho na nje kũhoera mũno niĩ ngũhoyagĩra mũno ũcio anga nĩoĩ thiri ĩ ma ũcio agwata tũmũrehe haha example rĩu nginya ahũra thimũ twĩ haha na mũtungatĩri nginya ndamwĩra tũraca mũndũ twĩ nake haruga tũnyũrandinga mbeca icio acha mwĩ atĩrĩrĩ nĩ ndacokia ngatho tondũ ndona ngari ĩyo yaku nyendaga kũmĩrora wega ona kũnjĩhokera ũguo nginya ndona reke ndũme no ndamenya atĩ ĩyo tiyo mbei yayo CEO akira atimwo ũgĩ wake wothe wa ground watuo no twĩkanagia ũguo no kiugo ngatho nĩ gĩtũhotaga gĩgatũma tũmũrĩhe nginya mbeca iria ciĩ in excess andũ othe nona kĩndũ kĩngĩ appreciated nona anything ũngĩenda kũwin ona mũkaguo ona ona ũmũthĩ hwaĩ-inĩ caria kaũndũ tu no rĩmwe nĩ wĩkaga daily every other time but to look for a sober time sometimes and tell somebody thank you nĩ kũnjĩkĩra ũndũ ũyũ ona arĩa marutaga nginya mawĩra kutafuta mdosi wako mwandĩkĩre ka message o kanini tu na tene na ndũkandimandie ũndũ ũngĩ ũngĩenda o kaũndũ kanini thank you nĩ kũreka ndute wĩra nawe ũndũ ũcio no ũwini ngoro ya mũndũ ũcio forever no wonania entitlement nĩ ũrĩthiĩ na Ngai atigwo arĩ o Ngai niĩ na ngĩkĩmoria kĩũria nona nginya atumia arĩa me nyũmba na athuri arĩa me nyũmba nĩ maita maigana we wĩ mũthuri ũkoraga mũtumia waku kũruga irio njega ũkamwĩra atĩrĩrĩ nyina wa Njeri he irio icio ciagĩra thengio mũno wone rũciũ akagĩria kũruga makĩria akagĩria kũruga makĩria ma ũrĩa ararugĩte to eruge akomekĩra-inĩ kĩa mĩgate egarũrage ũguo nĩwona kũmwĩra nĩ thengio atĩ tondũ ũraruga pilau wega mũno rũciũ rĩu rũciũ akaingĩra thĩinĩ wa kĩrĩa wa rĩrĩ wa YouTube rĩu niĩ naniĩ ndĩmũhutagia oro harĩa ho ndĩ mũthuri ũguo nĩ njũĩ rĩu ũngĩra mũtumia thank you ndakareka ũrugĩrwo nĩ house girl ndũkae kũmĩra nayo thank you ona areweka atĩrĩrĩ athiĩ ũguo one cati njega ĩ akũgũre ũke wĩkĩre wĩra ũrĩa ũmwĩre atĩrĩrĩ he thank you no agũra cati njega mũno ndũrĩ nguo ĩngĩ ũkagũra mũciĩ ũcio andakwĩra ũguo nĩwe ũrĩcigũraga akwe nĩgetha ũkamwĩra nĩ thank you aruga wega wamwĩra ũguo kĩo kĩrĩa rĩkaga arĩtũraga YouTube akĩroraga rĩrĩ kũruga cabaci rĩ ti wa ndĩrarugaga rĩ rĩu ĩrugagwo atĩa ona ũngĩthithĩrwo history ya Google ũthiĩ nyũmba Google ũthiĩ YouTube history ona atĩrĩrĩ chapatis to please the husband ũkona history no rĩu thikĩrĩria ngwĩre rĩu vice versa ya kwĩra mũtumia nĩ thengiũ nĩ gũkũrugĩra irio mũtumia rĩ aharĩria irio kuma thaa kenda kana thaa ikũmi cia mũthenya akaruga wega akaruga wega akaruga wega akaruga wega akaruga wega we nawe ũgoka ikara gĩtĩ-inĩ ũguo ndũkwaria cigekĩrwo cikaigwo metha igũrũ ũkamwĩra he na nĩ ngũrĩte Tahe maĩ mahiũ. Tahe maĩ mahiũ ma ndimũ. Rĩngĩ ici. Atara kuma thaa 9 nĩwe. Ũkai moe ici mũrĩe kwanja ũreta ciana. Atara kuma thaa 9 ekũharagĩria ũkĩrĩa ũcoka rũciũ wothe wa ũtua tũhũ. Nĩwona rũciũ. Rũciũ ũkarĩa irio ndũrũ cumbĩ. Ũgĩa ndabu. Kana ona ũrarĩre. No menye no menye kũrĩa kũrĩa tumia. Ũkarĩa ciĩ ndũrũ cumbĩ. Gũcirĩa rĩ. Hatiragĩa nayo agacirĩa. Ũkarigwo atĩ Ngai. No defiance. No no menye atĩrĩ thĩinĩ wa ngoro yake rĩ. Kwa appreciate wĩra ũcio wothe ruta wa kũruga rĩ. Rũciũ no ruge mairio moru na acoke arorie cumbĩ na wokaga mũrĩuge atĩrĩrĩ he kaĩ gakĩrire gacumbĩ kau no nĩ aramenya. Ona okorwo ũngĩthiĩ riko harĩ iria ciatigwo thaburia-inĩ icio ciĩ sawa ici ciekĩrwo cumbĩ rĩngĩ igũrũ. Ciarora nĩguo menyaga ciagera ndũmenyaga. Anyway, ngatho. Na nĩwona president angĩũka heana kĩndũ handũ rĩ onake nĩ abataraga kwĩrwo nĩ thank you. Nĩ aiguaga wega ona ena mbia nyingĩ atĩa. Ndakwĩra thank you nĩ currency ĩtahũnagwo nĩ mũndũ. Ta rĩu nona angĩũka kwanyu kanitha-inĩ mbere ya aragia wa mũico mũcokie ngatho nyingĩ wega kĩrĩa mũtongoria nĩ gũtũririkana nĩ wega nĩ wega nĩ wega. Kengwĩra akorwo ekũbangĩte ĩmwe cigoka ciĩ 40. Ũgĩpurũbũkire. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ. Ũpurũbũkire. Ĩni. Moi rĩ Moi ahũthagĩra nyamũ ĩyo andũ mamũmenyete. Pa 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 asanti pa pa. Tukufurahi pa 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 nyayo ya pa funga pa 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 fungua agafungua afungua mũhuko mbia cio makabagia ithaka ciene. Mama nĩ ũndũ wa atumia nyakenyua kũmwĩra funga nga fungua nĩ ũguo gũcokerio ngatho nĩ kũhingũraga vaults itangĩhingũrwo password yone. No rĩu thĩna kwĩna andũ mũmero wao nĩ entitlement wekĩrirwo ciru atĩ kiugo aigua ategũkua nona kuma no athiĩ kuga the yage gũkĩra hau atahĩke aturwo nginya nĩ nda. Ndaigua ũndũ ũcio wĩ mũritũ mũno kuga nĩ kiugo thank you. Aiguaga kuga nĩ thank you nĩ ta worship nĩ ta kĩenyũ gĩathiĩ gũtigĩria. Na niĩ nĩ ngwenda kũmera ũndũ ũmwe. Mũtũrĩre wa mũndũ ũĩ kuga nĩ thank you na mũndũ ũtoĩ kuga nĩ thank you nĩ ĩkoragwo ĩna tofauti. Tondũ mũndũ ũtoĩ kuga nĩ thank you ona no agwĩtie kĩndũ nginya wĩnakĩo ũmwĩre ndũrĩ tondũ mũndũ ũcio nginya ngatho ndakoragwo. Arakũhoya no na wamũhe rĩ atũraga yuma kĩhoto gĩake ũmũnengere. No he mũndũ ũngĩkwĩra atĩrĩrĩ mwarie nake akwĩre rĩu rĩ thank you mũno ĩ tondũ ona ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ wĩke atĩa ũgeka nyamũ ona ũtauma ũkamwĩra reke ngwethere nĩ ngũkũnengera. Wow, good. Ũndũ ũcio ũkĩrĩ mwega. Rĩu rĩ CEO. Yes. Mũthenya mũthenya wa mũico gũkũ Miracle Gardens. Yes. Tũkire gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũtwara thabarĩ yothe twarĩkia. Na he mũndũ ũkũrĩtie kĩũria kĩa hetagwo Robert Mwangi. Kĩũria kĩu no nyende ũgĩcokia rĩwe tondũ nĩwe mũigi mabu. Akũrĩtie atĩrĩrĩ, kuna plots zimebaki huko and location. Nona igongona rĩrĩa gũcokia ngatho tũkaga gũcokia ngatho tondũ finally Miracle Gardens nĩ thiru. Officially Miracle Gardens nĩ thiru na nĩkĩo tũka gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ gũcokia ngatho. Koguo nĩ ngwenda kwĩra mũthuri ũcio atĩ Miracle Gardens plot ciothe nĩ thiru. No nĩ ngwenda kuga ũndũ ũmwe. Angĩkorwo igongona rĩa ũmũthĩ rĩa gũcokia ngatho nĩrĩo rĩa kũhutia we. Wewe wamwĩta atĩa? Robert. Robert, angĩkorwo nĩ rĩa kũhutia rĩ, harĩ ĩmwe yakwa iria ndĩnacio rĩ, ũnyingĩre inbox. Yani ngatho cia gũtindĩka ũguo? O ngatho icio, o gũkorwo igongona nĩ riuma rĩa gũcokia ngatho, ũnyingĩre inbox, nĩ ngũkũnengera mburoti ĩmwe ya iria cirarĩ ciakwa nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ tuma igongona rĩa gũcokia ngatho. O ũguo tu. Na please, hangĩkorwo hena mũndũ ũngĩ rĩ, ndĩmwĩre hatirĩ mburoti ĩngĩ. Ndũgoke uge atĩ ona niĩ tondũ macokia ngatho na niĩ nĩngwenda nĩngwenda. Gũtirĩ. Atĩ hau harĩ icio ciaku ndauga mũndũ ũyũ ngatho-inĩ icio rĩ. Ndauga o ũcio mũno we ngũhe mburoti ĩrĩkũ? O ũcio woria. All right. Yes. Very good. Rĩu ngwenda warie kiugo kĩa mũico. Ta CEO thĩinĩ wa Miracle Gardens gũcokeria andũ aya ngatho tondũ nĩ twamba gũcokeria Ngai ngatho rĩu nĩ harĩ gũcokeria andũ aya ngatho. Good. Thank you inyuothe mũrũgamaga na kambuni ya Maryland. Nĩ mũtũkenagia mũno na mũgatũma ngoro citũ cikorwo na gĩkeno kĩingĩ na thayũ mũingĩ mũno. Nĩ kuona atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũroka tũkambia kũruta wĩra ũyũ wothe tũtingĩũruta tũtarĩ na inyuĩ. Koguo twamũthondekera kĩndũ nĩ mũkaga na inyuĩ mũkagũra na tũgatwarana na inyuĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Niĩ ngwenda kũmũhoera ũndũ ũmwe. Na ihoya rĩrĩa ndũraga hoyagĩra customer ciothe cia Maryland. atĩ kĩndũ gĩothe ũgũrĩte kumana na kambuni ya Maryland Ngai agĩtũrie gĩ kĩrathimo kuma harĩ we gĩtikanatuĩke gĩa maithori kana gĩkũrehere kĩeha kana thĩna thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Kĩrĩa gĩothe kiumanĩte na Maryland kĩrotũma ũgatuĩka wa gũtherema nĩ ũndũ wakĩo we na njiarwa ciaku, gĩkũrehagĩra gĩkeno na ũtonga mũingĩ, na nĩgetha ũgatũra ũririkanaga atĩ Maryland nĩ matuĩkire ndaraca ya kĩrathimo gĩakwa thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ngai wa mũrathime na mwĩke wega. Igongona rĩa mũthenya wa mũthenya gũcokia ngatho ndĩrarĩhokera Ngai ũndũ ũmwe atĩ no egũtũhe kũndũ kũngĩ kũrĩa tũgũthiĩ. Rĩa ũmũthĩ nĩ kũhingũra mũrango wa kũrĩa kũngĩ tũgũthiĩ next, nĩ tondũ twĩhokeire Ngai maũndũ macio me mothe. Thank you so much na Ngai amũrathime. Amen. Thank you so much. Na ndireke njokie ngatho nĩ tondũ nĩ ndokire haha ngĩmwĩra nĩ twambĩrĩria Miracle Gardens. Amwanyu mũtinjũĩ, mũthire mwanyona, mũnyona mĩtambo-inĩ, mũkĩnjigua, mũkĩgũra, na rĩu tuoka gũcokeria Ngai ngatho hamwe inyuothe nĩ tondũ nĩ mũrĩkĩtie kũgũra na Miracle Gardens ĩgathira. Ona kũrĩa kũngĩ tũrathiĩ tũracokerio Ngai ngatho, onokorwo ndiũĩ nĩkũ, ndĩracokeria Ngai ngatho tondũ nĩ njũĩ gwĩ kũndũ tũrathiĩ na nĩ njũĩ through gũcokia ngatho nĩ gũtũma tũkinye na twamũkĩrwo. Ĩĩ. Thank you. Gũcokia ngatho we. Nĩcokia ngatho mũno nĩ gũthikĩrĩria. Na mbao nĩ kũrĩ Ngai nĩ kũhũthĩra tondũ ũgĩ ũcio ti wakwa, ona maũndũ mangĩ ndĩrutagĩra haha, ndĩmũtemaga na ngetema. By the way, kiugo kĩu wathondekerwo haha kiuma haha nĩ warĩ kĩũria uma na kĩngĩ yuma na kĩkĩrĩ o haha harĩirie kĩritũ mũno Ngai arega kwanja kiumana nginya na gũkũmana Ngai arega reke gũcokia ngatho. So thank you to God. Na batu nĩ wega nĩ gũtũthikĩrĩria na gũcia ũhoro ũcio ndĩmwĩre mũciĩ. I can see a lot of people kuma andũ aingĩ mũno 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 mũthĩ online. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Na ndĩracokeria Ngai ngatho tondũ harĩa tũgũthiĩ thaa ici nĩ ambĩrĩirie kũmũthondekera mbia nĩgetha tũgĩthiĩ ho mũka afford. Nĩ ũru mũno mũ affordage o rĩrĩ hathira. Ngai aroreka mũ afford mbere na tondũ nĩ ekũreka rĩ tũmũcokeria ngatho. Ũrĩa mũratrustĩra Ngai ndacokia ngatho tondũ nĩ ekũhingia. Twatigĩra Ngai thirĩ ahingie tondũ ngatho nĩ arĩa. Ngĩrĩkĩrĩria ndĩmere ũndũ ũmwe, hena kaũndũ ndathoma ũmũthĩ ũngĩgabanga gũthiĩ gũcokia ngatho harĩ mĩrango ĩhingũkaga. Cio ndangĩnyita hau, ndangĩnyita na hanini. Wona haha nĩ tondũ tũbangire gũka gũcokia ngatho, Ngai amenya nake he mũrango ekũhingũra ũmũthĩ na wahingũka. Na andũ othe ngũtindĩkĩte no tũrĩtio na ũregani, no nĩ ũndũ wa gũcokia ngatho. Nĩ ngatho ciahingũra. Tarora rĩu wega nginya rĩu tongerie nginya thaa igĩrĩ. Nĩ ũndũ wa ũguo na mũthenya wa mũico nĩ ũndũ wa ngatho tũgathaka na ngatho we. Tathi handũ ndagũthaitha matũrĩkĩtie kwaria ũhoro ũcio wothe ũmũthĩ hwaĩ-inĩ cokeria Ngai kaũndũ ngatho. Cokia tu ngatho nĩ kaũndũ karenda Ngai eke na ndũgacoke tarĩ kũmũhĩngĩca, mwĩre thengio tondũ nĩ ũgwĩka, mũtigĩre mũbango ũcio wahanĩka watwarĩria hau studio-inĩ. Atĩrĩrĩ, kaĩ kũrĩa previously kũrĩa tũimĩte nĩtwacokirie ngatho? Twaimĩte twaimĩte tũthiĩte anga gũtirĩ twacokia. Nĩ twacokirie kũrĩa Naivasha. Madam haha wĩtagwo Recho Baruthi ũranjĩra atĩrĩrĩ. Baruthi Baruthi he madam haha ũretwo Recho ũranjĩra atĩrĩrĩ atĩ ndacokia ngatho nĩ kũndindĩka ngũre Miracle Gardens, barikiwa sana na usiwahi kosa. Wow. Ngatho icokagia ũguo. Ngatho iko prophetic. Ũcio rĩu ũgũkora nĩ arĩmicaga project citũ nĩ ũndũ wa ngatho icio, ndakaga mbeca cia ngwĩre kaũndũ Baruthi na kakanyita thaa ici. Ona ũngĩheo prophecy nĩ Ngai waga gũcokia ngatho ĩkahinga. It is not automatic. Ngai nĩ akũrĩa nĩ agakũhe nĩ agakũhe. Waga gũcokia ngatho kwaga thanksgiving nĩ kwambota prophecy. Ona ingĩkũrathĩra ndũgatĩra hinya wa Ngai nyonete mũkĩrathimwo mũgũre ng'ũndũ na mũtigakua prematurely. Mwaga gũcokia ngatho ona kũrĩ Ngai tiga kũrĩ niĩ ũguo ndaheana ithiaga kanua-inĩ gakwa. Ngũrie kĩũria. Maraki ĩmwe. Koguo nĩkĩo thate first twĩragwo maũndũ maingĩ tũkarathĩrwo no ti othe tũhingagia. Tondũ hĩndĩ ĩyo twarĩkia kũrathĩrwo rĩ mũgĩthiĩ kũruta cia gũcokia ngatho rĩ mũkanegena nĩ gũkamwo nĩ mbia mararĩaga ndiendete to Ngai nĩ kũrĩhia ararĩhia nĩ sawa ndarakĩrĩhia horera mũkaguo hawa akũruta mũgũnda-inĩ ta Adamu nĩ kwa gũcokia ngatho. Cokia ngatho tigĩra Ngai thirĩ, don't audit God. Wow. Nake mũtumia wĩ haha wĩtagwo Sofia akanjĩra atĩrĩrĩ, thengio nĩ patience, thengio nĩ deal, thengio nĩ kwendera andũ mawega. My God. Ciugo cia goro we. Nginya thengio nginya nĩ kũngirĩrĩria. Haiya. By the way, kau kega ĩ. Kau gũkirĩrĩria. Thengio nginya nĩ kũ atĩ thengio nĩ kũngirĩrĩria, thengio nĩ ũndũ wa deal, thengio nĩ kwendera andũ mawega. Ĩka nĩ mũndũ kũnjĩra nĩ thengio. Nĩ ndĩrona. Reke ndore haha. Oi. Kwamba gũcia kwĩ mũndũ ũngĩ haha. Inde cimacaria. Nĩkwamba gũceana mũndũ wĩ hau ũtarĩ cukurani one video ĩno. Oguo na andũ acio mekuona nĩ aingĩ mũno. Koguo by the way ceana andũ aingĩ mũno. Ceana andũ aingĩ by the way. Nĩ wega ningĩ ndĩmahe thiri. Nona nginya tugire o mũtumia, nginya mũirĩtu wa wĩra. Andũ othe. Nĩ wega ũmũ mwene. Thank you. No kũrara ciana ciakwa wega. Ndakamaroga. Eh. Nona mathaini rũ mwene thank you nĩ kũnjiarĩra ũyũ. Mũndũ mũtikagiana. Ndati ona angĩkora emũkaguo ore kana mũthuri gwa acomoke arehe mũhiki ũngĩ nyina nĩ akamwĩra ndikwenda ũngĩ njũĩ ng'ania tondũ nĩ arĩ ngatho. Ngatho nĩ igũtetagia gũkĩra wakiri. Ona ũngĩthiĩ igoti-inĩ ĩraga jaji thank you mũno your honor asante so much gũsikiza thiĩ na mbere. Atĩ ona agate cira kwende. Atĩ ona ũngĩthiĩ ũkambe rũni he mũndũ ũra ciringi 5,000 rĩ hĩndĩ ya gũcokia ũkamwĩra atĩrĩrĩ nĩcio ici ndagũcokeria na thengiũ mũno tondũ mbeca ciaku nĩ ciandeithirie mũno thengiũ Ngai akũrathime na ndũkanage akĩna wiki ĩmwe oka kwenda gũkombithia twendi ma no ũkamũne no ũkamũne rĩu thĩna angĩkorwo ngatho ciake nĩ genuine ona amũkombithia twendi na thate na igana nĩ agũcokeria na hau nĩho wonaga mũndũ akiuga atĩrĩrĩ ĩ nĩ niĩ ng'ania tũkombanaga nake nginya millions mana tũtirĩ twarĩkanagĩra nake tondũ akwĩraga nĩ thengiũ kamwe nĩ thengiũ mũgathiĩ mwambatĩtie score card ĩyo ũguo credit card ĩgakinya gũkombithania mbeca nyingĩ no ingĩgũkombithia 2,000 na ndũrĩ ngatho mũthenya ũrĩa ũgoka ũkĩenda 3 ona indigakorwo. Wow. Lilian amacokie ngatho ĩ. Lilian ũkiuga atĩ thengiũ barothi wananyitĩrĩra. Yes. Good. Thengiũ barothi nĩ ũndũ wa gũcokia thimũ yakwa cietagwo Nina. Nĩ thimũ ĩrĩkũ iyĩte ũgĩcokia? Ĩhĩ nĩ kũ receive. Nĩ gwakora missed call ũga call back. No kũmenyaga no kwaria. Na thengiũ Lilian wa ũkĩrĩ kũngirĩra. No no ngatho. No provoke. No provoke. Ĩno ya Gladys thoma. Hata mimi thank you so much Farodhi, asante Mr. Maina, hata nikikwama payments hamujawahi ninyang'anya my plots. Thank you, feel appreciated. Nĩtwamũkĩra ngatho ciaku. Ai ai ai. Rĩu mũndũ ũcio ona angĩũka hĩndĩ ĩngĩ akĩenda gũkomba no ndũngĩaga kũmũkombithia ma ndũngĩaga kũmũkombithia. Ndũngĩaga kũmũkombithia. Ai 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 ai. Ũguo nĩguo Ngai ekaga. Rĩu ithuĩ tũkĩrĩ andũ me gũkũ thĩ. Ngai nake ũrĩa wĩ matu-inĩ. Aiguaga atĩa? Aiguaga atĩa ũmwĩte nĩ thengiũ? Angĩkorwo ithuĩ gũbanga tu. Ahingũra mĩrango. Ahingũra. Tacokia wone nake na nderuta nake. No ũririkane ũndũ ũmwe. Ona ũgĩcokagia ngatho nĩ ũragĩcokia ngatho. Ndwagĩrĩirwo gũcokia ngatho tondũ nĩ ũrocokia ngatho. Wagĩrĩirwo gũcokagia ngatho hingo ciothe. Twĩho, tũtarĩ ho. Wagĩrĩirwo gũcokagia ngatho hingo ciothe. Aigua mũyũ. Ti thengiũ inyuothe nĩ offers iria mũheanaga. Onake no acokie ngatho. Na nĩ tũgũcokeria ngatho. No ũgwĩtagia offer. Tũgũcokeria ngatho nĩ gwĩtagĩria andũ offer. Nĩ gwĩtagĩria andũ offer. Ona andũ acio matagũcokeria kĩrĩ ngatho. Nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ gũtũma matonge. Thank you so much. Maũndũ macio magagĩkorwo mahana ũguo. Thank you Reverend nĩ gũtũrathima na kiugo. Asante sana Nina. Ngatho icio kũrĩ Ngai. Thank you Farodhi nĩ ũndũ wa kũhe microphone ĩno. Ngakorwo nĩ ũngwaragia nayo. Haya. Na thank you producer. Nĩ ũndũ wa producer ũrĩa kwagĩrĩire. Farodhi ũrini help save. Ona he mũini wainire rwĩmbo rwa by the way, reke ndĩmũgwete by the way. Demethiũ. He hĩndĩ ainire rwĩmbo akĩgweta andũ othe arĩa mamũnyitĩrĩire akĩmacokeria ngatho. Ya Njogu wa Njoroge arĩa angĩ othe. By the way, I remember. Ona inyuĩ Agĩkũyũ marĩ mũtugo wa rĩrĩ. Uge atĩrĩrĩ, ng'ania wa ng'ania Farodhi. Ũrĩa harĩa hana. Rathimwo mũno. Iria ciũĩ. Nĩtacokia ngatho. Acio mambaga gũikio 5,000 nĩgetha makũgwete. Ona ngatho itwaranaga na kanyamũ. Ti ngatho macokagia. Kana nĩ kũhakwo rĩ, harĩ o kanyamũ karĩ oho. Ũkorwo ũmwĩkĩre kĩndũ akũgwete. No ngeithie Farodhi watho wa muona studio. Akĩhũraga ngita ũguo. Maikagio kĩndũ. Nĩ mwataigua. Ceia. Okay. Sawa. Anyway, we tũkũrĩkĩria hau. Thank you so much. Miracle Garden na by the way tũheane namba cia thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda gũtũnyita niĩ na CEO nyambĩrĩrie na ya Reverend tondũ ndikũheanĩte nĩ ũndũ wa mũndũ wa gũtũma offering. Namba ya Reverend nĩgwete. Namba yakwa nĩ 0723 575263. 0723 57 52 63. John Muriithi Ndirango, God bless you. Asanteni sana. All right. Yako ni 0798 008 008 0798 008 008. CEO yakwa ni 0720 203 721 0720 203 721. Na muthuri ucio ucio ndugahurire baadaye ri riu aingira inbox twarie nake. All right. Yes. Robert Mwangi ingira inbox ya CEO mwarie nake 0720 203 721 0720 203 721. Ayaya. Atĩ thengio nĩ kũrĩ Ngai nĩ kũmũmenya. Asante. Alice Buyoya. Asante Mr. Maina and Farodhi again for being trustworthy. Vile tulikuwa tumegongwa before we met you. God bless you. Na thengio nginya nĩ gũtũthikagĩrĩria na gũtwĩrorera. Thengio nĩ gũtwĩhoka tondũ mũngĩagire gũtwĩhoka tũngĩrĩ kũ? Ati tũngĩrĩ. Kama kama. Asanteni sana. God bless you so much. Mugĩe na mahinda mega. See you on the next project. God willing, tũtikwamba gũkwĩra nĩkũ. Ikara haha mĩtambo-inĩ. Tutakwambia. Asante.